Faruthi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hihi ni uwi tauni ya Matu ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Burati cia 50 by 100 iri kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro ebogai nĩ macokio Morea wane kamori yondo wito Wera muthirua mutharafa Gatweka shiariro Riorea darie Vakame ya muro Wegekera Mwishoke gireko Itongai Rehu tumabone Wega waku Tugabero kama Eme mwoyo Nikutia Gupadaye Gutogeria mwathi Dindagato Wego waku moko Rokogera Gasia kumwathani Nishia tene
rumuri waro vigoria rodi do kanetie nedewito tunasia mutamayo wagedaka yeshari vanyo nairia sia mogoda reuno hotewo witafafa diumwe wagai a shiranero gete kamwanoro oguoto di eniegado mamurugo nikutia gufadaye gutogeria muavi dinagado wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene Tagomwe hiare udemothiku haria haregeku gatora muoyo odwetagetonga thĩinĩ waku irathimo ciothe nĩngegwatĩra mũrũgwo mũcamo tagathira mũgarũri waro mirito reuto inagarwebo roreshama mogabo airomo shitonewe nikutia gofadaye gotogeria muathi denagavo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene nikutia gufadaye gutogeria muathi denagavo wedo wakumoko rokogera gasia kumwathani nesia tene Mwathani nĩ tũgũtĩa nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ tondũ wa magania maku we nĩwe hinya witũ we nĩwe thayũ witũ nĩwe twendete mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũbangĩte nĩgetha warie na ithuĩ na ngoro citũ na meciria maitũ ndoro arehe andũ akuo rũgũ hatarĩ na gĩtũmi mwathani tũramenya hena gĩtũmi na hena kĩrĩ gĩtũmĩte mũthamaki watho ũbange mũthenya wa ũmũthĩ ona thĩ ĩtanombwo no atĩ Thursday ta ĩno andũ nĩ magagũthikĩrĩria arĩa mũthamaki mokĩte haha arĩa mũthamaki megũka nĩgetha warie nao twatangatha mũthamaki nĩ ũramahotanĩra tũrie roho waku mũtheru anjie kũruta wĩra mwathani theria meciria maitũ mwathani reke kiugo gĩaku gĩthambie nginya ngoro citũ tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ tũrohoya gũkũmenya makĩria na gũtaũkwo makĩria awa nĩ twakiria mĩbango yothe ya mũcukani nĩ twakiria no ngoro ciothe cioria moru magongona mothe mekũhandĩtwo kinyume na mũthenya wa ũmũthĩ magongona mothe mekũhandĩtwo kinyume na mĩtũrĩre itũ kinyume na cio ya mũthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ twabunjanga magongona macio mothe maroho mothe matũmaga andũ matukanĩrwo matigakũigua wega matigataũkwo nĩ mũthamaki wendo waku twandikĩrĩa maũndũ macio mothe na maroho macio mothe nĩ matorĩte tũrĩ hinya wa mũtharaba tũrĩ hinya wa ũriũkio tũrĩ hinya wa thakame ya Jesu Kristo tũrĩ hinya wa thakame ya Jesu Kristo
mwathani nĩ twatangatha rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte hinya waku, rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte mũthamaki ũhoti waku, twatangatha rĩera rĩrĩ mũthamaki rĩiyũrĩte riri waku. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria kana nyũmba-inĩ kana wĩra-inĩ, mwathani mũhutie rĩngĩ. Arĩa matarĩ na hinya rĩ, reke makĩigua kiugo gĩkĩ mamũkĩre hinya. Arĩa mũthamaki makinyĩte mũthia rĩ, monie atĩ mwathani matikinyĩte. Nĩ ũramaririkana, nĩ ũramekĩra maũndũ mega na nĩ ũramahotanĩra. Arĩa mũthamaki matarĩ na mawĩra nĩ ũramahe mawĩra. Arĩa marabatara divine ideas, arĩa marabatara connections, mwathani nĩ ũramahe connections ciaku, tondũ we no ũheanaga. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwerekereria. Awahonia andũ aku rĩu, arĩa mahone marwarĩte mwathani, twatangatha nĩ mekũhona. Arĩa mũthamaki marabatara ihiko irũgame, arĩa marabatara kũhika ka kũhikania, nĩ twaria guoko gwaku, nĩ twakwerekereria tuthamakĩre na wari hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Yesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Thank you so much. Murori wa Farothi wa Thayo TV haria hothe uratwamukira mahinda-inĩ maya haria hothe uri thiini wa thi ndieka ni hindi wokira kana ni hindi kwanyu kuratuka guku Kenya ni thaa 10 na dakika 35 thaa 10:35 cia hwaini ndiuĩ kwanyu ni thaa cigana na uratwirorera wiku no twire hau na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ twendaga kũmenya hingo ciothe kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ, nĩgetha tũkamenya andũ amwe arĩa matũthika, nĩgetha tũngĩgoka naku tũtiga struggle, tũkamenyaga ng'ani akoragwo kũna. Rĩu Alfred nĩ athire akĩhostwo nĩ mũrata witũ haha wĩtagwo atĩa Esther Mwehaki. Yes, kũrĩa Ohio. Ini na nĩ ahostirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Aikegera kewegerera kuna na andũ aya nĩ atanai ndaigua gĩtarĩria akiuga ũhoro ũcio na andũ aya reke ngwĩre nĩ andũ ega, nĩ andũ Ngai arathimĩte. Ona maga mathaa ĩtondũ rĩngĩ mathiaga mathaa ũguo tondũ ndũngĩkĩra hau nake no nginya gũgũthiĩra cabi wĩikare kũu akwĩra rĩu ũrĩire indo ndũruge nyambe hiũke mathaa matatũ njũke. Ona hapa ndio atigagwo akĩrugĩra arugĩte mũno. In fact mĩtugo na mĩikarĩre ya America nĩ tũramĩonire nginya na president witũ ũrĩa aranyitanaga guoko kũu gũkũ ndangĩgeria no oigire nginya Rigiji nĩ akiugire nĩ arorire wega mũno kĩcio atĩ nĩ arathũkĩtie family no kana atheririe atandũ nake nĩ onanirie nĩ na kũu arekaga ũguo gũkũ ndananyita mũndũ wake kĩrĩa no rĩu ena gũkiuga bũrũri atĩ rĩu tũtigakinyĩtie andũ aitũ rĩu kĩrĩa onake rĩ mũnyitwo rĩ gũkũ ndangĩririkana nĩ ahoteire kũnyitwo gũkũ aretigirwo ndikwenda ikuguo maũndũ macio ma kũruga rĩ na kũhũra nguo na maũndũ macio rĩ kũrĩa nĩ ũgũkora mating'ang'anaga. Mating'ang'anaga no andũ arĩa anga maũndũ maingĩ mating'ang'anaga nginya giving mating'ang'anaga. Asa gũcio nĩ harĩ kĩũndũ kĩa kũrĩa tofauti na ũguo nĩ kata ya kũu nĩ kata ĩtondũ Kenya mũndũ nĩ ang'ang'anaga nginya gũtipu mũndũ kũrĩa nĩ kata. Arabu rĩ kũndũ kũrĩa ũmenyete rĩu andũ ena moĩ nginya gũteithia thĩni no thia kũu kamenya athũngũ ũkoraga tondũ nĩ ũkora tondũ he athũngũ angĩ hĩndĩ ĩmwe bishop wakwa njĩraga atĩ marũgamaga nao na no ĩci atĩ nĩ mbeca marĩ na nyingĩ mũno no meimaga kũrĩ irio nĩgetha mbeca icio maige mateithanie. Rĩu ĩra Mũkenya eime kũrĩa ateithie mũndũ ũtaracoco fulani Kenya kana ateithie atĩ andũ a maĩ mahiũ ti hahũthũ ndũnjũrie ti hahũthũ Kenya rĩ I think mũikarĩre wa Mũkenya rĩ yes one nginya arĩa mena mbeca nĩ mang'ang'anaga kũheana ona arĩa mena cio imagine mũndũ ena cio no nginya kwĩkwo na children's home neighbor ndangĩmahe bũrũri ndonire kũheana ti mbia that's true kũheana nĩ ngoro tondũ no korwo gũkĩrĩ andũ thaa ici haha makombaga maheane magakomba maheane ndiakũri hĩndĩ twakaa kanitha he mũtumia wathire kĩoya rũni kĩmakie mũno atimũĩ ndirĩ ndamwona oire rũni atĩ nĩgetha support na tũthikĩrĩrie tu haha ira mũndũ ũtangĩkio rũni rĩu ona tiga we ona tiga rĩu we rĩ atĩ rĩu niĩ atĩ we rũni
atiko ya hundo abatara go Ngai by the way so ne grace na kio forward andikira kaunti wake mera tiriri o tore mutheremete maundu ma mangi mothe ma witikio ma kwirutira ri ona grace ino ya kwirutira maundu na manywe maguteithia andu ri yei na grace yo is a grace he mundu wi grace yo muno na he mundu tari grace yo na hanini ona ngimufundithia atia grace yo no mugurire ona ngire topic yo athikageria kuigasa ndiraiguithika ne hara tu gakingagira hage kaumira kwaje taru kuna issues ya kere ati mundu ni afatie kwirutira mundu afatie kwirutira kwaje aracoka menye ati ugiakuruta taithi ndungiaguthi iguru ni uguo nikikuria ndu oro wigie kuiguithika ri yes ni mang'ang'anaga kuiguithika ehe ni mundu wa kuheana ri ona utarikitie kuga uri kugaga akoragwa heani koguo naturally mundu wa kuheana obetwo oguo yes angi gukiri mahunjagirio no makaigwa kihunjio kiu no kwa ngene giko gikirito muno ona ngene ibakiro fatara guteithia na ni be hau na ni sukari tu afati kumunegera angiona ni nguo na matihothagira na ni nguo thaka no matingerea na nguo ekero ni mundu imagine kaba hata iria thuku kana thambagia nacio iria anyway na he angena waneanaga indo iria thuku nguo iria thiru koja atenira tarukire migando ndukuheana ginya by the way ginya gediko sera ginya misino yake riari ndatige guthi na nguo wakita he mutumia turumagira muno haha aratumire nguo nyingi muno na cia kinya ria mbire kurora kana nguo icio ni nguo ingithiko toro handu tando ni njui nguo iri heanagu no ndirakoretiri icio cioneke na nguo njega na iratu njega ukora mundu ne iria ndauruku atege furana kira kihana oro uguo gitwarwo ku ici ona ndo cio ramatwarira ri niki ona tiga uguo ona tiga nguo barothi gukire ndo maheanaga megatere mithuku ni kona mugatao ni mithuku atwatware ciana cia ndigwa megateo mithuku watwarira cocu acio nyamere athuku imagine ne ru muno kuheana kaba ikare kuheana ukira kuheana kindu kiu githuku tandu andu acio ri Ngai ho na ona waga kuneana ri Ngai ni kumatumanira nigetha mateithio imagine koguo ne undu ucio kacha ya Muamerika kana andu ingi makoragwo nja wa bururi ri ona re moimite guku mathie matukana na ari na itondo taru Alfred ejiraga atiriri kuria tipu ri ikianya no nginya ni nyandike ndiura ukiriha ni urari hakinya tipu rufrothi no ajeru ati uaruga ati giving heart must be guarded because of being abused ati na wadara magoro ya kuheana muno ni mahuthagirwo uru well na nikio tugaga atiriri heana na kuiguithika yes yes nige utana kinya ha kuhuthirwo uru ri ndu ti kundu gwe tuheanaga baithe no he handu he kisu wonaga ukoigeno ni nguheana yes tondu onoko ni ubitwe wa kuheana he kundu iguithikaga ona ni ukuheana nginya meri kundu kumwe grupo iguithika iguo no wega ningi kwa gutuika misuse nikeno wega ku atire follow tugatiriri ni wega uheane no heane na mubango yes that's one thing uheane na mubango two ndukaheana tondu maraheana heana na uguorio yes out of revelation tukaheana out of emotions ana ndoga control ni andu na nikuri tofauti ya kuhoywa na gutwitwa ria kuheana that's it haru no he mundu acoke oneta winacio abai gukuhoya muco ni akomisiu ni onda hau haha huthira ni hau hau tacokera hau agweta ni no hau mundu asevu namba yaku oneta wina kindu abai gukwira na mathina na ndari agwetagie akorage ndathi nginya gukuhoyera ndathi getha kaine kana kone ata tuteithagia kurega ni ndari ire yes no akwa ni ndarire na ndarika ndo muteithĩtie ri ugecira ni mundu no akwa kirarira tata ndi muheani muno barothi no he mundu wanyandikire message na ndina muhe kwa jaji aniki ni weka uru uranigi no niki no miru kweje tu message tu tomago na lule anje tu message tu tomago tomago na tu ade magana tu message tu ate ginya ndaba muheani koheaga kwa nini unamteithagia thini kaya muteithagia kwa nini wakiendeithia ndumira kiria kari mathina mariko macio muroraga ana tienda ngirigire na mbeca ngendaga ndenda tu ngirigire ngwajeria atiri urenda nguo goka mathiko wega biu message ine kwanja ona ndira micunge nginya umuthi uyu ndu kurika nginya ritwa
Oya na thina haha mai na barothi riu kiuria kindigani ukunjuria o ati ruga na wale maheanaga ri no akorwo yo abatara kuhe ndu ura ndo kuhe ni guthiaga uguo tondu he ministry ngai ngekera thiina waku yes no njuga ni tariri hekarwa ndathoma ka muhunjia ndikane America kana waku aturaga hoyagira andu makahona nginya ciana ciene no wakerwa ndarahona au hathiaga uguo sometimes mundu wetwo mwase nduthiaga uguo wena uko wi muheani muno no ririo rafatara ri ni ndikana andu mona tha wina cio kauthiaga atia ndiko kuhana uguo it happens no yani gatumenya atiriri no iko ni timing tono menya uri o moyo na umuthi no wiki undu no wiciritie uguo weka ri see their principles kire weka ni ugethaga their principles ni ndia me kwe teaching ikorogo guo menya urariria nginya waheshimiwa ni menya ukiario urariria nginya waheshimiwa ni tundu hena rutagira mugura nigetha maheo kura no baka kuheo igakorwo ndirari ministry makona business ndirandi na hiyo athiite akoya runi by the way nigetha hituke gutiri muci atanaingira kuheana mutu no ndaneka ati charity project that's it no andu makaga kuona uguo no rufurothi ri no igatumenya atiriri irathimo ngai iria eranire cia ndio kuheana ri umenye to kuheo mbeca no gatumenya uguo taru tona thoma hatukuga thiini wa Thaburi 41 ugeteithia muthini ri mandiko mugete atia ati ungikarwara ngenya akuririkana in fact hau ati handu hagwetetwo mbeca ko hena maundu mugwanja magwetetwo ni ukarathimwo na gwekwo atia ugakorwo muritu-ini ngenya akuruta koguo no korwo he kiuritu-ini fulani ngai akuhonokirie tando he handu eruteire ugeteithia mundu fulani no wetereire riri tonda muteithirie ri wetereire mbeca. That's true. Uko kirio reterera ri tikio ngai akunengera aru no wike ndu umuthi yes mwana waku ekegeranio hetuke through kuheana uko yes hetuke uguo nayo riguka urekegeranio yes na ndra perform agawe but by the grace of God through kuheana kuria warihwo na njira ngi no ti mbeca na tikuwa tundu karihwo na mbeca no korwo the timing yere wenda mbeca ciukeri tio nayo ngai gubangeire toko ndo cio ni after miaka iri toko ni after mweri umwe no reterera riri ni after mieri 3 the timing of God also matters a lot to ndanerutira kona he ndo erutira ngai akuri hana ihenya na menya bari kumugete ateithia mutheni ri okombagira ngai ngai atangi korwo thina ogwe kuriha ngai ndai korwo thira kuriha no ruthena ni atiriri egukuriha na njira iriku to no akurihe ko ni akurihire na utoro kirimaga ngai wethire na ni akurihire no ndomenye kana ni akurihire ru tokorwo na ona uyu twandika arihirwo tene tokorwo ngai ni akurihite tene arihirwo tene tina mbeca atoko kurihire na ideas anaikuhe ideas ya gwetha mbeca ini kana kuhe connections cia gwetha mbeca ona kana ukuhonokia hindi ya corona yes ero kono warwarire no ona tigo uguo kimurimu kingirokire kiri mbeca ciaku arakugitira akiri mbeca icio I had to block my Kenyan number because I realized people are taking my kindness for weakness. No gatwire ndo atiriri ndugetikire gutikirwo advantage. Ondo tari gwithika nduge force. Ni kendaga ni andu aria ndeithagia haha. Yes. Ni ukora he mundu urahurira thimo kaja barothi ng'ani arajia ni arabatara uteithio. Nikiagera arega kugera hariwe. Ni agera hariwe niguo gwitikia ni mari arabatara uteithio we wanjira. Ngona mundu ucio ni muge muno. Ndanaetikira gutikirwo advantage. Tondu andu aingi tuteithagia haha ni ara muno. Yes. Kire gituma wigue mundu akiuga barothi niwe ndatumira wikirio ria wikiria direct tondu wa mwikiria direct maseva atu namba tu magatigwo makigia andu aya niguo nindi na ndingi muno magiitwo pio ni he sister tori nake ngimura sister kuheana kukura heana ti kwa ngai ndagurire mne kuheana kura heana ni gwakira ti kwa ngai ni ku manipulate Allah yes tando mundu wothe ngia mahorire thimu amahorire thimu amurende afatara kiria kamuikiria amurothe kamuikiria ginya we mwenyewe agekora ruwe ati ng'ang'anire ni rabatha nginya guteithio ona indo ciake ni cianiteiretio ona ni hanire tajiri gutaho indo ciake ni tando tinde becaraga no mundu wothe ni ekatia
no wega uko na mfango mwega ati kwanza mimi niko hivyo napeananga sana but kupewa ni kama watu huona sikosi. Gradis makomi ndĩreciria haha Gradis rĩ nĩ hau tũkugaga akorwo rĩu araheana aka expect Ngai ekũmũrehera mbeca no rĩngĩ mũheaga tarĩu take nĩ njũĩ Ngai nĩ amũrĩhĩte nĩ njũĩ Ngai nĩ amũrĩhĩte ona akũmũrĩha na mbeca ndĩ aramũrĩha na ũndũ ũngĩ ũgakorwo nĩ he ũndũ aririkana mwana wake na hau nĩ handũ erutĩire he mũndũ ũngĩ Ngai aririkana mwana wake kana Ngai aririkana mũthuri waku tũkĩheana tũkoragwo na ithuĩ tũkĩ expect kũheo ĩyo nĩyo mentality nĩ tũrenderia andũ tiga kũinaga atĩ nĩgetha atĩ mĩrango ya njĩra ĩhingũke cio nĩguo thĩna Anita Kioi, are you talking about me? Tondũ Paulo rĩ matinaga mĩrango ya njĩra ĩhingũke aca ona matiĩ kana ĩkũhingũka o mainaga tondũ mabatiĩ kũina no mĩrango ĩkĩhingo in the process mĩrango ĩkĩhingo no rĩu ũmũthĩ tũhithagia kĩgoco gitũ na kamũrango fulani mothe ndĩrakũgoca njũĩ mũrango wa US nĩ rwahingũka koguo no hoe no mo yes ũrahoera kĩndũ tofauti no in the process visa ĩhingũke ĩni no tio kũhoyagĩra ũmũthĩ bũrũri rĩ ona we mwenyewe ũngĩtũra haha rĩ gũkĩ mũndũ Ngai akũheaga na ti kũrĩa ũmahoeire ũgakũhe ũndũ Ngai akũhe no ndũnahoera na he ũndũ ũhoete no ndũrawona no ũndũ ũtahoire nĩ woka so kĩtuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩhanaga no njĩra cia kũrĩhana rĩ tarũ mũndũ ta Mordekai rĩ hĩndĩ ateithire mũthamaki rĩ hĩndĩ akoragwo nĩ andũ erĩ mamũbangagĩra ngĩti-inĩ rĩ ũrĩa mekũmwĩka rĩ githĩ gũtiandĩkirwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano no andũ meha maririkana mamenye atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kũrĩ ibuku rĩmwe rĩtagwo ibuku rĩa kĩririkano na ibuku rĩu nĩ rĩandĩkĩtwo mũndũ wanateithia nĩ rĩandĩkĩtwo ũtungata othe wanatungata na ibuku rĩu rĩ nĩ rĩhumbũragio mũthenya ũmwe mũthenya ũmwe waku gũkũ nĩ rĩhumbũragio na ibuku rĩu rĩahumbũrio no nginya kĩririkano ibuku rĩa kĩririkano koguo we wanateithia mũndũ wanateithia coco mũkũrũ wanateithia project fulani ona bũrũri ono kahaha wanerutĩra gũteithia na indo ciaku nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩhumbũragio Mordekai rĩa humbũrio rĩ endaga kũragwo no hĩndĩ ĩrĩa humbũrio nĩ tondũ ũndũ ekĩte mĩaka mĩingĩ rĩgĩtũma ririkano na andũ matiga confuse ibuku rĩa muoyo na rĩa kĩririkano na no wega mamenya hahunjia makĩhunjũria hau no gatũma teithio mĩna atĩrĩrĩ kwĩrutĩra kũrutagĩra kũheana gũtigatũmwo thi igũrũ no gatũma teithia hau no wega nĩwe gũteithagia we nĩwe gũteithagia gũtirĩ handũ tũrĩa tugire haha bũrũri na nĩ wega na ndĩrĩria andũ mandorete ũru ndĩguo no nginya njuge bũrũri nĩtũthomagĩra ndũgavasi tũhĩngĩcaga andũ nako na ndiathomaga niĩ ona ngĩgathikĩria haha hĩndĩ andũ tandi ndathoma bũrũri ndũngĩaga gũthiĩ igũrũ atĩ tondũ ũrutaga taithi ndũngĩaga gũthiĩ igũrũ atĩ tondũ ũrutaga taithi ona okorwo ndũrutaga taithi no ũgathiĩ igũrũ tondũ ti taithi ũgũtwaraga igũrũ no rĩu nĩtũthomagĩra tũkahĩngĩcwo atĩ atunyani akwanja no wĩiyĩte Ngai na ici ũgathomerwo kũguũrĩrio koguo kĩrĩa ũkũranwo nakĩo ni benefits iria ciĩ gũkũ ti cia igũrũ cia gũkũ ciria ciũkaga mũndũ aruta taithi na ti cia gũthiĩ igũrũ gũkũ tondũ qualification ya igũrũ ti kũruta kana nĩ gũteithia mũtumia wa ndigwa kana nĩ ciana cia ndigwa kana nĩ kũrogoma na kanitha wanyu kana ũrĩhagĩra pastor wanyu nyũmba kana wĩ partner wa minister fulani tigatũmwo thi igũrũ ona hũrĩ na cidiumanaga na maruta acha na gũteithia acha tau njuge nĩ ndĩ philanthropist nĩ ndeithagia mũno am holy ũgathicwa na ũhoro ũcio njĩra ya gũthiĩ igũrũ nĩ ĩno na nĩ mũndũ etagwo Kristo ũcio nĩwe njĩra so kũruta ti kuo njĩra Kristo nĩwe njĩra atiriri mũndũ njigua akiuga atiriri ruta biũĩ wegeta urute biũĩ ũĩke wega biũĩ wegeta anga thani igatoria ko judgment ko lakini tafadhali wali kini mutariha andũ mũtũthikagia mũtikana hĩngĩcwo ndi mũhunjia na kanitha nĩ bataraga mbeca nyingĩ ngetwarie ma na nĩkĩona rĩngĩ ahunjia makĩhũthĩra ũndũ ũcio ũru mũno no twarie ma na ndĩrĩria ndĩathite thika bishop okono ka ũtũthikĩria hĩndĩ ĩmwe no hĩndĩ ĩmwe ndĩna mũcemanio ndamera atĩrĩrĩ
niĩ ndirutaga nĩ tondũ wa maraki ithatũ nĩ ndutaga ta ithi barothi no ndirutaga nĩ tondũ wa maraki ithatũ atĩ inyuĩ mũtarutaga mũrĩ arume niĩ barothi ndirĩ mũrume niĩ ndĩ mũrathime kwĩ ũngĩ marutaga out of fear atĩ ndikarumwo mbeca icio citirĩ kĩrathimo na nĩkĩo no ũtũũre ũrutaga no ndũrathimo tondũ ũraruta wĩtigĩrĩte ndũkarumwo barothi ithuĩ tũrutaga tondũ tũrĩ arathime ti tondũ tũtikarumwo tũrutaga tondũ tũrĩ arathime. That's it. Wow. Look at tondũ tũrĩ arathime. Yes. No tigetha tutigathi igũrũ marĩko mugĩte wĩtĩkagia wĩtĩkia rĩ na wĩtĩkagia kũriũka kwa Jesu Kristo ũkũmbũra Jesu nĩ mwathani ũkahonoka nĩ hau mbeca cingĩra hau ũkĩhonoka rĩ he handũ mbeca cingĩra ona tarĩu nĩ ngũria kĩũria kĩngĩ for example tarĩu andũ aya makona kĩndũ ta cerebral palsy mũndũ ũcio nĩ atungatagwo ta mwana ta wa Hiram Isaac mwana ũcio nĩ atungatagwo ndehota kũruta taithi rĩu no ũgate ndagathiĩ igũrũ taithi barothi rĩ taithi na gũbatithio no taguo no tondũ ũmwe tondũ no kondũ mũbatithie rĩ tuga ndũgathiĩ igũrũ tondũ hatirĩ handũ gũbatithio gwa gũtwara igũrũ kana ũyũ mũbatithie kana ũyũ mũbatithie nĩ ũgathiĩ igũrũ kĩrĩa rĩu kwĩ benefits gũkũ thĩ ũmicaga irathimo iria ciuka kũrĩ mũndũ ũrĩa werutagĩra rĩ tarĩu kwĩ andũ thaa ici matirĩ mateithia mũndũ ona kwĩ andũ thaa ici matũrũragĩra haha na matirĩ maruta kĩndũ ũkiuga gũteithia mũndũ fulani kana tũkĩrĩhĩra andũ biru cia thibitarĩ haha matirĩ maruta no nĩ magathiĩ igũrũ no he indo matangĩ no he handũ he revo matagakinya he revo andũ magĩtuĩkania revo ĩyo ti ya kũhingĩrwo he handũ mahoya magũtwaraga na he handũ giving ĩgũtwaraga. That's it. No rĩu rĩ nĩgetha tũbutanie maũndũ macio na igũrũ nĩgetha rĩ tũtige kũhĩngĩca andũ tiga gwĩkĩra andũ guoya nĩgetha marute na guoya ruta andũ kiugo marute nĩ ũguũrio wa kiugo marute tondũ nĩ meendera marute mũndũ tondũ nĩ amenya rĩu nĩ mbati kũheana nĩgetha mũndũ ũcio ũkĩmenya niĩ ndĩ mũrathime nĩkĩo ndĩraheana na Ngai nĩ ũkũndathima makĩria na Ngai to nginya ũke na njĩra ya kĩrathimo tondũ ndaruta rĩ atĩ ũke na mbeca atĩ ahe mbeca tondũ ndaruta 10,000 amultiply na 100 rĩu karĩgwa mirioni ĩno rĩ ha tondũ rĩrĩ harĩa nĩ maita 100 tũkarĩhwo maita 100 rĩ principle yo ketararuta wĩra hakwa no eterere ũguo maita 100 no ciagũka na mbeca Ngai akũririkana mwana kĩ ũngĩ kana ririkane ciana ciaku no akũririkana na mbeca. Wow. Hata Mijuki na mara gatia. Hapo nimepotea. Ati when you are not baptized utaenda heaven. Ama nimesikia vibaya. Ndani hata nanyita. Ta mũrĩrie kĩũria kĩu barothi nĩ hahu hata nanyita. Mijuki na nĩ hota nanyita. Ati harĩa ndauga atĩrĩrĩ ati nginya mũndũ mũbatithie rĩ nĩ agathiĩ igũrũ. Mũndũ tarĩ mũbatithie nĩ agathiĩ igũrũ. Mũndũ tarĩ mũbatithie. Koguo ti gũbatithio kũra qualifyithia mũndũ gũthiĩ matu. Ona hata kĩrĩa Jesũ ugire ũbatithie ithiĩ igũrũ. Nanyita Mijuki Neema. Mijuki gwĩci athomete rĩrĩ athomete Mariko 16. He handũ Mariko 16 ngĩa kũmĩthoma wega rĩ ĩhĩngĩcaga mũndũ. No ngĩthoma mũkũhonoka rĩ ta tarũ Nuhu rĩ maĩ marĩa ma Nuhu rĩ maringithanĩtio na gĩbatithio. Kĩũria maĩ ma Nuhu mokire Nuhu aingĩra kanenja ambire kũingĩra haya thabina yarũgamagĩra ũ Kristo koguo thĩinĩ wa Kristo kana thĩinĩ wa Kristo koguo ambire kũingĩra thĩinĩ wa Kristo thabina maĩ magĩcoka magĩũka maĩ nĩ mũbatithio koguo maĩ matiokire mbere ya kũhonoka kũingĩra thĩinĩ wa thabina aingĩra thĩinĩ wa thabina maĩ magĩũka na waingĩra thĩinĩ wa thabina rĩ we nĩ wahonoka koguo ĩkũrĩ thĩinĩ wa Jesũ rĩ wĩ mũhonoku tondũ ũrĩa ũkũhonokagia no tugire njĩra no Kristo ti ũbatithio nĩ Kristo kwĩ benefit ya gũbatithio na benefit ya gũbatithio rĩ ĩmwe ti gũthiĩ igũrũ. Wow. Haya ena meru haha barothi akuhe nyandĩkĩrwo message inbox nĩkĩ wagweta hau we na tũrĩrwo tutigane na andũ marute
ati wahenia aici makona kuuja aici ni na kuuja na ici ni ale maiyete kuya ngai kiyete ngai kwende tigo tikuya gutunya kutunya ngai tunya ni ove interesting anyway karibuni sana na najui no mwenda twaririe ndeto ya muno na icio ni imwe cia topic yetu na rehe guku yes by the tona yeah maundu maingi muno ona icio no rwa kibathio twanaria muno by the tonaria na najui na kule kana ino wanafundithia before kibathio giothe ni uko fundithĩtie bata wa gwĩka ũguo yes farothi haha andũ azu maroka haha makwende salvation kĩo ndĩra fundithia in fact rũcio ndĩra fundithia security ũrĩa wĩ mũhonoku wĩna security atĩrũ hau nĩguo ile ndũkanjũria haha tondũ nderia andũ mathikĩrie Zoom haha ngĩũria farothi kana mũndũ honoka nĩ agwaga ndani ya rogocwo na tukiuria kingi tukiuria ndiriri mundu ni abatie gutinda akihorwo ati sande mukuoko igoro guo mwathani Jesu ni ubatie iyo tukiuga asa anyway aguo niguo kwa ati Eunice James unagokia tena kama unasaidia watu but you are not saved utaenda heaven utaenda hell mapema ndio best kama unasaidia watu na ndoitikirite Kristo no wenjira yes ndugathie guteithia guteithia uri gukuthi principle guko ni gutherema guko gindo principle in fact principle ni apra kwa mundu thona giving ya apra kwa mundu muhonoku no there muhonoku aikono thithia ciana cia ndigwari irathimure ciria neto haure igukuma thutha kana muhonoka ni muhonoku nikiona Kristiano aria matari aheani yes makirakara andu aria moneka ta matari ahonoku marathimwo yes tondu andu acio ringi ni aheani muno makona atiriri wendo uguo ni kurathimwo tondu ni muhonoku no thari muhonoku ungi apply principle ya gutherema ni gutherema mitu mwathani ogocwo Johana 3:5 ni njaga muno ogo tigwe minite Daviona ugo niguo no nginya andu merwo ma nigetha riri farothi makirutira mamenya kwira thimo cia guku na noti iguru nigetha andu matige kuhingicwo ona werutira by the ono ngeha farothi ngari ndongithi iguru no nginya ambe korwo muhonoku no werutira haira thimo cia kurutira tutikarigwo ne hau haira thimo cia kurutira no ne cia guku thi kogo togo kwa advise atiriri yes etekera Kristo that's it no heane we uguikara wega guku thi ukahubwa thumbi ona thamaku wa matu no kondo ndaugathi iguru heana guku ni gutura wega guku no nawe kuria heko ndukaro katene muno rucini rotene muno anyway ndesi bituli tukave part of these controversial topics yes by the toka tucithie deep ginya aria mana cikaba marakare tigo guo ngukana topic imwe gwikira mubuto ni mehia ngukaya guo kuhumbira njuiriri tumwagie matuini tuke na kihaho guo mundu ni athahaga no uthahe tuke thome tandu riri mundu mundu tora kumaria andu no marahena guku na mundu ucio no arahingicwo koguo no nginya tori na thina ni atiri ni tutigera kwaria maundu ona topic ya sacrifice nitukumicokera ni tiga sacrifice kwaje teithire hete bara teithi no metutira meka ne watho kana ti watho iri hete bara ru na tiga teithi ru niki niguo ci nyingi in fact ndio ni ungekiuga teithi no Old Testament ni nenyo ndeto kana nacio na agateterai na gaikia point nginya utari muhegeriru kimaandiko ni gukuwa ni topic iyo kwaje ndigura nginya he muhunjia ngeruga atiriri ati ithu tutiri arawi ma hau araragia ma ithu tutiri arawi arawi mari akirikano kere kuru actually ni ri kode musirika umuthi ri taru we no muhunjia wakwa ri we ndiri murawi tandu arawi ri matiakoragwo na migunda na nikio mari nginya icunje nikio matoragirwo indo acio mari arawi no ni ndithia kwe ndungata yako ka bishofu tawo ni murawi asa
Ame follow rä u gä rä å rä å gå bundithagia kiugo rä gayanaga na kä indo ciaku iria njega cio nä kä rä kanä kä rä kerå må ndå å rä å gå bundithagia kiugo rä å gayanage nake indo iria njega ciaku so niä bishop wa ndathima rä thiaga ngagayana nake indo iria njega tondå nä abundithagia kiugo ti tondå nä må rawi no tondå no å bundithagia kiugo ngemenya rä na niä kä rä a kĩega ngai ahe rä ngagayana nake nä gå borå ngirä angĩkorwo må ndå no å bundithagia kiugo kä rä a kĩega wä nakä o rä gayana nake koguo niä ndirutaga tondå nä må rawi no ndä ragana nake tondå nä toma ndä me through maandĩko we hey ni maptezi dying since hapo bado tatirajita michuki ni akoragwo Zoom tikanigirite michuki ni hotara ingira Zoom ni akoragwo Zoom tũrĩ tũtirenda gũciaria tũtirenda kũingĩra haha tondũ ciĩ Zoom into details kwanja na ũriku mũno mũndũ wĩ Zoom nĩ ndĩramenya no ahote gũcokeria ati koguo nĩ nyĩrĩ mũthikagĩrĩria no tũhatũkanaga na ihunjio icio ũmenye wĩ Facebook wĩ Facebook nĩ ũkarata tũkirip tũcĩĩtwo kũu ona he topic ũngĩona mũndũ fulani akĩmĩarĩrĩria mũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa topic tu ona tiga to gũbũrũthi ũngĩa kũigua maũndũ ma no nginya ũmenye atĩrĩrĩ andũ aya marahĩngĩcũrwo ha tondũ mũndũ bũrũthi hĩndĩ ĩrĩa ndĩũka haha tũrie ciũria za taini nĩ wega gũtaini ni Biblia rĩu no nginya tũrore ĩriri hĩngĩcaga andũ angĩkorwo ndũĩ ĩrĩ ũgũcokia atĩa so no nginya ũkamenya ona nĩ ngoria kĩũria kĩu Facebook inye nĩ ũrĩa magacokia jamania na andũ a Grace ũguo nana nao no kũra taithie batiĩ gũteithia thĩni rĩu kwanja no kwanja barothi kima nĩ mendũ makũruga taithie batiĩ gũteithia thĩni no makariganĩrwo taithi ciarĩ mĩthemba ĩtatũ ndahutiria nĩ twaririe nĩ tũkĩaria ũhoro wa taithi nĩ twatarĩirio na andũ maingĩrage gũkũ maga ndiũĩ ũrĩa producer gwĩka ihunjio citũ acinyitithania hamwe irũmanĩrĩire koguo mũndũ acirore ciĩ cike nĩ ũbatara kũrora handũ hau nĩgetha andũ makaingĩra makarora ũhoro wĩgiĩ taithi twana waria haha twana waria na tondramenya ici ikuhe no tũgũcoka na kũrĩa radio-inĩ ici nĩcio topic imwe tũgũthiĩ gũkava mwathani tondũ nĩ kũingĩrĩtwo radio-inĩ by the way nĩ kũingĩrĩtwo na gũkario me macinani matahotaga gũtũ access rĩu ũguo nĩ tũgũkava ciothe nginya magongona tũgũkava nginya iheo cia roho rithiaga nĩgetha andũ matige kũhĩngĩcwo we need to know about baptism ona gũbatithio no tũrĩ ũkandũ kamake batithio koe na wasiwasi koguo nĩ tũkũrora Joyce Poro, I almost stopped tithing after listening to a certain preacher recently. Yes, Paul, ati geti hani, ati ginyati gũtaithaga. Mĩtone yandĩkĩte. Ithe ndũrona rĩu andũ nĩ mareka atĩ. Na mũndũ ũcio agũthomera kĩrĩa. Nĩ makaina ba mwathani. Andũ mahĩngĩcagwo Ngai. Na nĩkĩ bũrũri nĩkĩ tũma andũ magĩgũthoma maandĩko? Ndĩreciria challenge ĩrĩa ĩho nĩ tondũ kũrĩa hunjia maraegemera mũno Old Testament na makamĩhunjia in details ĩgakorwo on the Old Testament Farothi Old Testament nĩ ha we need to start there tiga about tũhĩngĩca about the Old Testament nĩ ha na nĩ hau nĩ handũ matũhĩngĩca Old Testament yanjĩtie ha utanamba kugweta Old Testament yanjĩtie ha tondũ Genesis ti Old Testament na twanaria nginya cia cumbe haha no me thina barothi okera thina riri to ningo mundu o mundu kiu kirekano ikoro kiu kirekano covenant Old Covenant and New Testament are the same but now Old Covenant yanjĩrĩirie ha not Genesis Exodus 19 Diganita kendo. Koguo yanjĩrĩirie Exodus 19 barothi. Koguo rĩ Genesis tiga toguo no mĩagara ti ithatũ wĩte atĩa arĩa metĩkĩtie tondũ injiri nĩ ambire kũnjĩrwo Ibrahimu na arĩa metĩkĩtie injiri ĩno rĩ marathimaga hamwe na Ibrahimu in fact maandĩko mauga Kristo tukĩre kĩrumi nĩgetha ithuĩ andũ arĩa tũtarĩ Ayahudi rĩ tũheo irathimo cia Ibrahimu
Koguo tore hawi irathimo cia Ephraim niki tondu Ephraim ndari under the law. Actually ni kuri Mosaic covenant and Abrahamic covenant. Mosaic covenant was a conditional covenant. Abraham covenant was not a conditional covenant. Tenekio ke me covenant na Ngai ari toro. Ne madiri mora me covenant na Ngai na wewe toro. Wewe toro Ngai me covenant nawe. Koguo yari unconditional covenant. Na nikabara kumugete ithueri twejiarwa so Ephraim. Isiara toira to see to rociero Ephraim. No tirwa Musa. Musa ne wakire na watho ti Ibrahimu. In fact hede Ibrahimu matiahothagira watho mahothagira thamiri ciao. Na nikio kero Ngai rauga atiriri ona ngero thini wa Roma chapter number 4 kuma verse number 24 gwete atiriri o tori Ibrahimu etuirwo muthigu no ndo agwetekia tikoromera watho na ndo agwetekia ri ona ithuĩ tutuo gwa thingu take ni ataithire Ibrahimu eri wataithi asa nikekire ni guri agerire. Wow. Wow. Je ndio ndako makianiki ati Old Testament hari ajitie. Yo ni habagia we. Tunaona kurio ndorio ndingia nyita. Tigo uguo hari athireire. Ndithireire Malaki. Old covenant ndithireire Malaki. To mandiko mugite thino wa Galatia nyugite ati Jesus Christ was born under the law. Aciarirwo rungu rwa watho. Koguo na Jesu gukwa rungu rwa watho. Haya no okire ku introduce kirikaniro kieru ni Jesu. Koguo aciarwo ekirikaniro kiria gikuru nigetha hingia kirikaniro kiria gikuru nigetha introduce kiria kieru. No mandiko mugite atiriri uri ora introduce kirikaniro atakuite ri gutire kirikaniro kieru. He mwini wa rwimbo ini nake makie aini rwimbo rungirwo hi aruto guri cio ku uri othondekete kirikaniro ri uri oka guthondeka kirikaniro atakuite ri gutire kirikaniro kieru. Koguo no nginya akue. Yes. Nigetha akue na kio. Nigetha riri akuo nigetha gikera introduce ri kigia na hinya. No arehe kirikaniro kieru ni Kristo. Koguo atakuite gitire kiragia hinya. Koguo hindi ya kuire ri niguo kiagire hinya. Meaning Old Testament ekinyete cross. We ina ni Bible study. Na no ikona ciuria nyingi. Andu a baptism ha matire maroka wega. Ana ile ciuria kwa baptism bado hatujaelewana. Ana bijikide badigo jira. Andu hodi ala haji wega. Rugo kinya hau nige ndahegesa fiu tando he maundu na nikiona umuthi baruthi he maundu Jesu atukwite mutharabaini maririo no akwa mutharabaini makoreka ta macenjia kenjokere ringi Jesu aciarwo ri nginya atana kwa mutharabaini ri etagwo niwe muru wa Ngai wa momwe the only begotten son no ariuka ndetagwo uguo ari first born witu kuri aria makuite kou ariukire na ritwa ringi niwe wa mbere irigithathi ritu tando na ithuĩ twahonoka tuogwo ciana cia Ngai koguo niwe irigithathi ritu twahonoka ithuĩ tuogwo ciana cia Ngai koguo ndangĩrwo niwe wike tukiri kuo ari wike hindi atangwite mutharabaini ta gutire mundu atungite born again Jesu atangwite mutharabaini no akuariukari na ithuĩ twĩtĩkia ũriũki ũcio ri tugatuĩka agai tugatuo ciana undu wa gwĩtĩkia. Ko we assassin the kingdom no we no irigithathi ritu na ithuĩ gũtuga ciana kũndũ kũrĩkũ no atakwĩte mũtharabainĩ no we wike tu arĩ mwana wa Ngai no rĩu twĩ ciana cia Ngai tũrĩ ingĩ ũngĩkiuga atĩ nawe wike tũkĩrĩ ingĩ ona ithuĩ tũrĩ kĩrĩa kũu so he ũndũ wacenjia na nĩho ngwĩraga atĩrĩ baruthi gwacenjirie ũmũthĩ ũngĩaga kũnjohera rĩ Ngai ndangĩaga gũkũhera. Amen. Igiago kuhera Ngai ndangĩaga kũnjohera. Omeru nĩ ihora ithuĩ itũrĩ igũrũ tũhere mehia maitũ torithi twahagira aria matwendie koguo that's a eyo conditional koguo uranyoria atiriri kire gituma Ngai akuhere niki ni kunjohera so waga kunjohera Ngai ndekuhera oguo niguo no Jesu akumutharabaini nikiru Paulo akiandika kiugo tuhagirwo niki tando wa thakame mariko mugite gutari gwitu gwa thakame utingioherwo mehia koguo thakame itekari ni tuheirwo koguo iyo yari tene that's it kari kano kire ikuru ihoya-inĩ rĩu ĩni actually ihoya rĩu rĩ reheanirwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na tũrĩ ihoya-inĩ rĩu no nĩ ihoya rĩu tũtitaũkagwo na me ihoya rĩu nĩ rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ
no turariuga Rĩuga nĩ rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tondũ Jesu aciarwo under old covenant nĩgetha hingie kĩrĩkanĩro kĩu introduce kĩerũ atakuĩte gũtirĩ kĩerũ akua rĩ ariũka kĩerũ kĩerũ kĩanjĩrĩria tu cross nĩ aganagia atũmwo rĩ nĩho kĩerũ kĩambagĩrĩria ariũka tu kũriũka ithuĩ tũciarĩtwo we are born out of resurrection hau nĩho tũciarĩirwo so he statement imwe okuona ciaragio Jesu atũkĩte mũtharaba-inĩ no kĩra Paulo agĩciaria cihana ta ciagarũrũka na nĩkĩo Jesu rĩ ngũmakia rĩ nderia andũ matikarute taithi aca Mathayo 23 augire atĩrĩrĩ Afarisao nĩ mũrutaga taithi no mũtiguanagĩra tha na mũtirĩ na kĩhoto akĩmera atĩrĩrĩ maũndũ ma nĩ mabata mũno mũrutaga taithi no mũgatiga maũndũ marĩa mabata mũno akĩmera atĩrĩrĩ mabata mekage ona mũrekaga rĩ thiĩ na mbere ndaugire matigekage no ugire mũtigeke mũcoke matũmũte marĩa mangĩ kwisha Bijugi Neema nginya nĩ arehe verse Arĩo harĩa na nĩ ngũmũthaitha aingĩre Zoom tondũ discussion ĩyo twarehe haha nĩ ya Zoom Ruth ruga koguo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩanjĩtie atũmwo actually kengũtarĩria wega kĩanjĩtie kũriũka kwa Jesu immediately after resurrection hau niho kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩanjĩtie ndaga kuga exactly ibuku rĩa atũmwo tondũ Jesu nĩ ariũka ibuku rĩa atũmwo rĩtambĩrĩirie na he maũndũ arĩtie haha after kũriũka ko nĩ kaũndũ kĩambĩrĩirie kũriũka no gĩtarĩrio wega kuma maandĩko maya ma ibuku rĩa atũmwo no kĩanjĩrĩirie ha resurrection koguo angĩkorwo tũraria ũhoro wa New Testament na New Covenant rĩ tũganjĩrĩirie ha Old Testament Exodus 19 twanjĩrĩirie hau tondũ Ibrahim ndarĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ actually gĩakĩona tũrerwo tũrĩa kĩu tũrĩa Ibrahim tũgĩe rũciaro rwake twamũkagĩra thimũ ciake angĩkorwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ tũkĩamũkagĩra ciake nĩkĩ na kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩabutirio tũngĩragwo twamũkagĩra Deuteronomy tũndĩtie irathimo cia watho no ticio twĩragĩrwo irathimo ciao cia Ibrahim baba wanyu Ibrahim rĩ nĩ ekaga atĩa ũrĩa ekaga no wĩke guo okay the great Kenya mwatu waingie Zoom maũndũ ũcio tũkĩhota kũmaria haha mothe na nĩkĩo irathi ciaingĩhire na nĩ wega kĩrathi kĩa Zoom nĩ Bible study verse after verse rĩu kũrĩ andũ mathomete mũno ona marerorera ũguo magatheka mũndũ wa mothe nĩ moĩ tarũ no Wandirũ haha Wandirũ athomete mũno mahunjĩtie mũno na mũratonge wakwa kũrĩa Amerika ĩni rĩu warehe maũndũ marĩkũ rĩu haha tondũ rĩrĩ na bathi baptism nĩũkũmĩrehe topic nĩ tũgũka na Fathima njĩtĩkĩria haha cũ ĩno twarie maũndũ marĩa controversial piũ ona rĩu marĩa me mbara piũ ona okorwo nĩ mekũgĩa mbara na andũ nginya hakuhĩ na ithuĩ no problem university tũgwethaga segment gakĩrĩa gĩothe kahotũ gakĩhe ndagĩka ikũmi kana 20 gĩgekĩrwo gĩthire ona gĩgũbatara ndagĩka nyingĩ 30 okorwo nĩ nguo tũkarĩria ndagĩka 30 mĩbuto ndagĩka 30 njuĩrĩ ndagĩka 30 kahinda ka mweri ndagĩka 30 that is it tũroka tũciĩkĩrwo haha na nĩ ũguona nĩ tondũ kũrĩ andũ mahunjagia no matingĩra andũ ma no nĩ moĩ ma borithi ngũmakie nĩ tũgũkaga kwĩra andũ Ngai ndaheanaga watho ũrũmĩrĩrwo nĩ ũguo ndauga ndaheanaga watho ũrũmĩrĩrwo
Ngai ndaheanĩte watho wa Musa nĩgetha ũrũmĩrĩrwo. Acha. Ona nĩamenyaga amanegera matigĩhota kũrũmĩra. Ngai aheanire watho nĩkĩ? Tondũ ũcio nĩguo thĩna ũkoragwo, nĩkĩo andũ mabicanaga. Tũkorwo the purpose of the law yarĩ kĩ? Ngai aheanire watho nĩkĩ? Ndamba ndakwĩra ndaneanire ũrũmĩrĩrwo. Ũngĩgeria kũrũmĩrĩra, you are not in the program of God. Njugire njugaga ngĩhunjia kũrĩa gwakwa Sera. Ona no tũgũchambua maathani 10. Nĩtũkwenda kũmanda. Ona kũmagweta tũmagweta thimoĩ. Ona tũmahĩtagio mũthenya. Na tũtiũĩ kana kũmahĩtia gwitũ kana nĩ gũgakorwo kwĩna. Actually tũkenda kũmenya kana heanaga maathani 10 marũmĩrĩrwo. Tũrĩ thĩinĩ wa watho. Ĩni. Pero diga ulijeji Zoom. Ni malaka ngwire. Hama ndo megegera ati na maida wa marjati ni oye. Na riu ni agano no ukinyagia hindi ya Zoom. Ngagirwo ukinya ne borithi. Andũ mandetia Zoom borithi nĩ rĩrĩ. Nĩ atĩ to nginya ũkorwo wĩ kũu live. Tondũ na yathira rĩ nĩ tũrekondaga. Koguo na ĩgekĩrwo kũu. Koguo igĩkĩra Zoom nĩ gũkora nyamũ ciothe. Ĩni. Ũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, he period ĩthia ka expire. Tondũ mũngĩenda ikarekende kana no nginya mũrĩhĩre. Nĩ rutagwo. Ndũ. Kiwa rekodi. Yaikara rĩ nĩ marutaga. Tio producer waku no hote gũgĩcomora akĩige handũ. Ĩni. Ona gĩkĩ download. Ona tiga ũguo, ona tũngĩkĩ download nĩ tũthiĩ gũciĩkĩra YouTube. Rĩrĩ no reke andũ mambe mathoma. No rĩu rĩ tũtiendaga ũguo. Tondũ kĩu nĩ kĩrathi. Twenda moke hau kĩrathi. Ciho na no tũwe. Tiga ũguo ũmenya nĩ ndĩ nacio. Tondũ ciothe twa rekondi rĩ ciĩkĩrĩinĩ gĩakwa. Koguo no ũcioe ciothe. Ũcioe ciothe. Tell me get out and you the freedom in Christ. Kwenda twasika out no ore tofati kuhũthĩra wisdom freedom yaku wa kũhinga mũndũ ũrĩa ũngĩ. And Zoom rĩ andũ mokĩra na ike Zoom. Na baadhi tukahuti mundu agone gwikira atia kigongona-ini. Yes. Mundu agone guthii kanitha ekirite atia. Ĩni. Angĩoka na nguo nguhĩ nĩ mehia. Nguo nguhĩ nĩ ĩrĩkũ? Ti nguo nguhĩ. Yakinya ha. Ti nguo nguhĩ. Mundu agĩthi kĩrabu nĩ agathi igũrũ. Mundu agĩthi? Mundu agĩthi kwĩna kĩrabu nĩ agathi igũrũ. Mundu agĩina rwĩmbo rwa dance. Tiga rwĩmbo rwa dance. Nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra meeting yaku kĩrabu. Rĩu atiga kũnyua. Meeting yaku no wĩkĩre kĩrabu. Meeting rĩu. Tano meeting cia mathiko nĩ ciĩkagĩrwo kĩrabu rĩ. Wĩ mũhonoku nĩ ũgera kĩrabu-inĩ kũu thĩinĩ. Nĩ ũgera kĩrabu-inĩ kũu thĩinĩ. By the way. No ũkĩrĩre handũ he kĩrabu. No ũkĩrĩre kĩrabu-inĩ thĩinĩ. Ũhiũkĩte ũthiĩte kanitha. Ũhiũkĩte ũthiĩte kanitha kuĩte Bible. Nĩ ũbataire gũthiĩ maruga maranyuo njohi. Rona cio etio njohi rĩ uga ũbatiĩ kuuga atĩa? Iyo tiga ũguo iyo nĩ warutire njohi rwacinĩ bado no mũhonoku. Kana nĩ agũire. Iyo nĩ yarirwo arugithie mũratina thuri moiga nĩ mũratina ti mbeca. Tiga ũguo iyo nĩ wakundithirio mũratina. Kana agĩtuĩrwo atĩ nĩ kũrathimwo. Nĩ ehirie. Nĩ mũgũu nginya thaa ici. Karumbeta ngĩhuhwo agĩthiĩ kũ? Haya na ningĩ nĩ tũkwaria tondũ ndĩrarĩ kũrĩa maĩ mahiũ. He rwano rwa mwanya mũno rũroka thaa 2 cia ũtukũ. Ndĩrarĩ kũrĩa maĩ mahiũ. Mũndũ wakuirwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu rĩ na ndarĩ mũhonoku rĩ na nĩ nacoka rametĩciri nĩ agathiĩ matu-inĩ. Gũtigĩtie hanini ndĩgĩcokia direct. Ndaririkana nĩ topic. Kũngĩka natural disaster. Yes. Kana ũngĩgũthwo nĩ rũhendi. Kana ũkuo nĩ maĩ. Ona kana ũgũthwo nĩ ngari. Ũtarĩ mũhonoku no ũthiĩ igũrũ. Tiga ona ũrarĩ ũhonoke Sunday. Ona ũngĩragwo nĩ mũndũ. Mehia maku makuithagio mũndũ ũcio wakũraga tondũ nĩguo gũtuĩkaga. Takaragana ndonire karatu ready. Ka mũtumia ũragithire nĩ mũthuri wake. Nĩ ũkonete? Bado igura sinirwo na nginya na liquid na nyithire nginya na liquid. Ndĩ twarago atĩ mũndũ akũraga mehia maku mothe no okuaga. Nĩ tũrĩmenya o haha tabarĩra-inĩ ndoka kana no okuaga. Tũkona kana akua rĩ we ũtigo ũtarĩ. Kana hema mũtigo namo.
nä kå rä kå iguä rwo tha å ngä å ragwo na ndå rahonokete ngai akå iguä re tha tå nä kå ragwo å ragwo å ngä kua no å hoerwo nä andå arä a matigwo muoyo thä igå rå tarä tå rä kanä nawe atä å rä a å gathiä mbere ahoere å rä å ngä tå må tiå nä rä må tiä gå cokia ciå rä icio tå tige andå anja å må thä må kristiano no ahande mä ra ndona handä two ndathoma haha kirie ndä mwe na å horo å cio må kristiano no aige wa spirits atä tå nä biacara na akarehe taithi taithi no å rute wä ra kä rabu na ndware taithi no njiga kä rabu na tiri ndä rendia no mbeca ndä tå magä rwo ona tiga å ona no njie njoke ndeithagia thä ni na mbia cia kå iya ndeithagia thä ni na mbeca cia kå iya tireke njokie kä u angä korwo ndå itä kä wambä matia gå cokia ciå ria citå rä u nginya micuru nä atigana å horo agä batithio nä oka mwena witå kana kristiano wakinda kä rabu ndo igå kondoiga må kristiano no aige kä rabu kä biacara na ndaranyua na tiwe å rendia no mbeca rä tå magä rwo icio cia kä rabu må ndå må honoku no korwo må kristiano må honoku piå na ndå nyuaga no wendagia njohi no å thiä igå rå no ndere rasta na njuke kanitha nä ngathi igå rå no hoerwo honoke ndä na rasta no ngo ndä na ma tatu gå kå na honoke no ngorwo ndä wa kä hiko kä a hå ro å mwe na ngathi igå rå bafrothi acawe hau hau nä mwe ciå rä iria tå tiga å cokia tha ici atä wakinya atigana baithä yå ngä honoka na bandå å rä o kå u nouga no wahonoka no å ranyitana na andå acio kä rä a kä harä process ya atä kå rwo ndä o kå u atä rä u nä ndahonoka rä u no ona ndä må honoku ndä ria barothi ndigatuä rwo rä u no thiä igå rå no nyinagä rwa må tara ndigatuä rwo na inyuä må rä o atuä rwo na kwanja topic ä ndå kå mä rehe na njä ra nene må no tondå he handå tå rora ta bå rå ri rathiä ngona gatå ndå kå rä o nä bendera yambatio kå ngä kanitha-inä maraina nacio ndå rona ndå kå ndå maina na bendera ä yo kanitha igå gå tå mä raga video na ndä na kangä ga bendera kä ambatio embacä-inä ĩmwe Kenya haya rä u rä ä ngä gä thoma gitå thikå ici agakä ra å ndå reka tå ingä re kå rä the businesses of the day by the way tå tikonjä rä iria nä hä ndä rä u tå renda kwambia nä hä ndä renda kwambia na ngå rä ha o mbiru igä rä nä getha twambä rä ria officially mathaa maitå nä maingä må no by the way twä na ndagä ka nyingä må no tekå rwa cia produce tondå yaciä tä kia icio ndingä tä kania nacio nä acokete gå tå ia ndagä ka tå kä onaga å guo kä rä a haha niä njikarire thä ndona atä tuä tie ithaa nä twambia yo thaa yaku ngwĩciria thaa yake nĩ wahota gũcetwo rĩngĩ kuma internet yambĩrĩria mathĩna nĩ acokete gũtũria kĩrĩa koguo o ũrĩa athiĩ ikũrũkĩtie speed ya internet na thaa yake nĩ yongereirwo speed anyway ndona andũ mena ciũria nyingĩ mũno makoragwo nacio na kumbe andũ maũndũ macio nĩ makoragwo makĩenda mario mũno ona kuri andu makoragwo bathi muno athie kanitha murakaru na ngai igwe mahoya haya mundu angihoerwa honokeri na he mundu ga ndangirekera na ona ni ahonoka na igwa bado ndangimurekera ri mundu ucio sawa ati ni ndahonokire no ngania haha uri njikire ndingimurekera
ni ndingemugeithia ndimuhatukanagia ona ukira ndo meha tha ici kwi ndo matageithagia ate ucio angi dijani ni kabanjige Kristo ni ikagwo thi no ige Kristo thi tidirambire kuiga Jesu kando nyonane nake no ige Jesu kando tuli ono haha no hakane wona wira we mo Kristiano ni makanaga Ruhare urorete we. Wale mundu wali by the way, rupuase bwase hoya. No hakane joke deli. Sisi nini? Diga he mundu asiandika handu. Gusi producer ni andika. Producer no ginya. Na producer ndandika. Ko mwirore ni nabi hau na no. By the yeah. Skuro usiandike tutumire. Ona to ona yari. Iria ndito muno monaga ici no ginya tungenda gwa borothi wa thao si debate ri. Magikiandika. Iria controversial pio. Ana kindu kiana huju handu kegwo ndunathere. Giki ni kihingisa. To nona he andu toteithia hana ni marahingicitwo. That is true. Ati theru he mundu gwire kiuga ati nie mamitu ni akuire no ni oka tukarangia nake. Ati muthikiti andikaria na mami na to iguithainie. Ucio ni mami wao oka kwaria nake. Ni tukamenya kana ni mami wao oka kwaria nake. Tundu weuga ndibe. Na no nginya moke maritho ni maiguithainie muno. Hihi ucio ni mami wao okaga. No he ndomiriri yama. Ni aguo ni guka. Tugitue nobe ni aguo ni guka. Ako ni weri na ni aroka niki ogika atiga guka mama guo muhono kiri no agutigire kirumi ukuri ni gike ngire sikari uki mundu ngihonoka na atumia riri no athi iguru okay by the way anu ego na hau twarie mundu ngihonoka na atumia riri ni abateire gutiga yangi ni kana ni gutiga omwe na kone go ni gutiga omwe aguo gutiga uri kwa mbere kana wake na bwana ni ahonoka ena tumia ri ni okauga ni kuhonoka ona tigo ugu aguka itu na wathi uhujirie guka gicagi ena tumia igana eri ni ahonoka na bo ni ahonoka ena tumia igana ni oherwo ni oherwo karu betaka gihune guthi iguru ha ni aguo ni gute uri omwe tu ni ahonoka no nginya rume principle ya guku ahonoka na igana Amo Kristiano ngone ko hikia tumia ri na ni muhonoku asa kiginya wodo so kina kiu ne direct kiu nigetha matigathie ko gwiciria kumoena hau mu Kristiano bati ko hikia tumia ri no ngihonoka wena tumia ri ikara nao tundu kibate tando wa honoka wena ri wa honoka wena ri kogu hau ri ogeciria guteri taru for example kora mundu maikarete ruaguka maikarete mundu mekadate na na ciana ngima ona ni hikanitie moe baba onu marona mathiiko ndonge matigithukania ohonoka hana oguo no ruweko wi muhonoku ndonge hikia tumieri na ndukagwa ati uhikia ri coka ho ata kigwa handa ni ugethaga aria kuona aria me muoyo hena connection muratha nanze jeri ringi ya zoom ri ni ukomejikirie ni meikia ndo ni abia gwetio mane maundu mamwe mamare maragio zoom yes mbale zoom ndoragia na mahinya zoom tutihithaga yani we zoom we na freedom umaku we muohore thina ni ati tukinya kuri ciru gutio mundu oragia hena mundu wakiuria gutiri ungikiuria ki taigue riri Goshen family faruthiri habiru kana tuge gike ne kia roho mugo
Tego ame one kereka. Tando thi life we. Ngari kia su tora hoya. Jigeri life su igathira. Tene ndienda tohoya nigetha twambiririe igathira tora hoya twambiririe ukohoya tukohoya makomberio makarika. Unaweza ule ukiwa wife number 2. Acha. Yo ndio tugeterera ndungihika mutumia kwanja wetua namba igiri atia wetua namba igiri atia by the way wetua namba igiri wewe na bemwe wathi wetu igiri ni kuhando ngucia muthuri waku ni kuhando bara ona gikokio Kenya weri utia Bible gikokio Kenya weri giakiugite atumieri ne nyongo igiri ciorogi koguo ni kuhotana na rege orogi ningi we na matia watuika namba igiri utigoka namba ithatu ningi na tiriri niki kiugaga kwi uria akorehe namba igiri aigukiaga gwaku arehe namba ithatu that is it ni bali kwa divorce na toto ino topic to me tabwire haha ya divorce na remarrying tukiona kama no hikie mundu ringi na haha eyo ko muno kumpio wow sio kile hati arorikana mutumia no hujike gogona ini ni kiona ndacokia direct no hinde rugo kanega gitabua muno aroria mutumia no hujike gogona ini ni wakwa kihunjagia wakwa ne akujagia kiu ni direct ono kimuonaga tarugo kina sande ya wa mama hakuhe muno na nio makahunja ni thikarite thi ni no kurikiria ngarikiria hoere andu koguo uri mutharaba ni kwega ona kiu ni tuhunjeti haha muno kwanja maita maingi kiana urio iguhetwa na urio ciuria githiaga kurio no rutogoka ugita kona njira ingi ungiguria mutharaba ni ugathi iguru Grace Kariuki jokera yo ya divorce na kurimari kai link Grace yoka inbox goikerio link by the way kiriho ona ukihindi yetitio na tugitumira andu link ni tugitumira nginya andu link by the way inbox ya na beo goikerio link mwana horo na tutie turambia by the way mwihariri ni hindi twenda kwambiriria mwihaririai ni hindi twenda kwambiriria niko na swali leo nimeenda kutuma tithe halafu mwenye Western Union akatuma wrongly 2000 euro more nikauliza nimempatia ngapi akasema 3520 euro of which nilimpatia 1520 euro what could you do near God nidanyita niko na swali leo nimeenda kutuma tithe halafu mwenye Western Union akatuma wrongly 2000 euro more nikauliza in short ogera tithe nikauliza nimempatia ngapi akasema 3520 euro which nilimpatia 1520 rudia nita kiurege akahasa ni kiriko maybe no ulie kiurege Kanada kuri hini ne ongerire nyingi what could I do near God because I don't know because ni gwada kumaanisha kana hekurage igitumwe nini no me watho uria tutohetwo niguo wari ati ungiateririe taithi obati kumarehe ta borothi ukoteithia kubati kumerita Sunday no umerehe Sunday no enge watho wari obati kumerehe na 20% si wari watho we no menyi thwa ndokirekano kire ikuru ri tutiohetwo ni 10 kirekano keru tuhetwo ni 10 tauna ni ngeruta nginya 15 ona ko hende ngesira nduta 20 tau dio revelation ile Ibrahim enayo ri aikomiri tugitura revelation iyo tu you are supposed to grow in revelation ona ko hende sire ngeruta geto rofu nana huku inakaa tutamaliza before tuanze kai Leo siku kwa nade
Nĩ kũrĩa rĩrĩ bethe tũtianjĩtie actually ona tiga ũguo ona ndũrĩhĩte biru ndirĩhĩte nginya biru ndũrĩhĩte nginya biru ndũrĩhĩte nginya biru koguo harĩa ũkũigua ndarĩhĩra biru nĩ twambia nĩbange harĩrĩria notebook yaku actually by the maũndũ macio tũrarĩria mwĩtũrarĩria roho wa Ahithofeli roho ũmwe mũru mũno na tũtirĩ tũrakinya ho wow no nĩko tuona gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno online mara confuse andũ maragiĩka rĩu to mahutia kũhutia kũu rĩ rĩu nĩho twĩkora tũhutĩtie maũndũ nginya maya twĩkora twĩkĩte atĩ na we nowe wanjĩrĩria ũhoro wa Ligi G atĩ ũhoro wa Ligi G na kĩrĩa nĩ ũkĩambĩrĩria hau tuoke tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ gũteithia kũrutĩra tũthi tũingĩrĩte we ati hata imeisha tulisoma swali tena. Catherine, question is so clear. Hali ya mwisho niho itaranyita. What could do near God? Magia anasema alipeana 15-20 euro but sikatumwa 13-20 euro. In short anataka kuatiriri turukireke what could do near God huni itaranyita ati ni kama anasema alimpatia 15-20 but mwenye Western Union akatuma na 2000 more. Alafu what is the question now? That is a statement. Do they menye exactly kiulia ke hariu haya nema ni ekwa gono gutuma 15-20 atuma 35-20 haya kiulia ke ha zure nuko ya kiulia ni aroria kana aroria tiriri kana ici atuma iguru ri no cia Ngai ona tu aroria guo tugetire ekwa ndagutuma ici rero haha 15-20 no cia tumwo ngiri iguru koguo cinge hagukira ri hana Deure ciatumwo ci mwana wake kana mwana wa Western Union oenyewe matuma ciao ituhe mundu ageri gutaria Faith wa Bwerega. Catherine Wagui, not your fault. Hiyo Western Union imetoa taidhia 2000 pengine hawajakuwa waaminifu upande wao and God ordered. Ndio tunataka ku understand kiulia giki kana hini kore atuma ci nini we ego tuma 15-20 aria matuma 35 matuma 35 masitoma cie 35-20 no deure akaniuliza nimempatia ngapi akasema 35-20 koguo ari mecirio yo amanengera 35-20 tone waginya na mamwira ati watunengera 35-20 ni ane 15-20 ndito leo kene ana mbeca ikirwe mpesa ini one ane ngiri oya gwikire ngiri gire cirio mune ire ngiri gire koma mukire ngiri gire iguru we audio amera manire cigana tano hau ni hoturi nikauliza nimempatia ngapi akasema 35-20 euro which nilimpatia 15-20 euro. What could you maybe kwenda kwa what could you do and your God wetekera ikaноmerema one aikoko ndagutuma tobe tutikenie gwenda gutuma taidi na tu akira kira tuma dututaidi ri ndiraruta tando ne njohetwo no watho ndeuta tando ndi no guorio Ngai ni andathimite so I'm giving out of revelation that's it tita ndi muhene watho na ndiraruta tando ni ngorumwo na ndi amekwena irathimo si connected na kuruta kire ndiraruta that's it no ngunda kuruta 15k 20 ndane yana haria omekira nyingi na bone bati komera tiriri ni tisio kumunegere kogo tisi yake ni kumuongerera mamuongerera meka nyingi yes ona ekosi guthia kwa Ngai tando kire Ngai aroraga ri ti amount iria waheana ni ngorere waheana nayo ko no heane 15-20 no wikirwo nyingi uge kwa Ngai ona ni kwa Ngai ciingiha no Ngai arora ri ona arege todo ne ciena okora ne otie banka thia hathara nyingi ko ne gotunya mundu watunya wathi weka atia amenye Ngai ndungi ona amutunya ndungi tarira Ngai ati icio ciguru ni cieki karuta next month Ngai tukarenga hau Ngai tukagaya na hindi so kindu kia mbere ko ni matuma na ticio kumanete ni kwamba gwitikira uguo tiguo ndorogere na kwa Ngai na kuya then macokeri icio
nao nä ndä amenya kå ria atä rä rä iria ciä kå rä a rä ciakinyä tuge for example egå tå ma gwä kanitha waku taithi ä yo koguo nä cingä ra taithi nyingä tå tua nä ciakinya tondå nä acokirie kå rä na matå ma nä twamwä ra ndaguo nä gwä ka å guo må hunjia nä aå tä kä ra gå cokia rä u haha aciacoka igå coka ciä taithi kana ciä number one rä ngai nä oä kwenda ngai nä oä ngoro citå koguo nä ramenya kwendaga kå ruta mbeca cigana ona koguo nä oä koguo nä iciti cio ona tiga ũguo ona ngiuga nĩ wacokeria rĩa na wage gwĩtia mũhunjia ngai nĩ waruta 15-20 ici ingĩ tondũ no ona korwo ciĩtĩtie physically rĩ no ũracikĩrĩmu na thĩiniĩ koguo ndũcirutĩte ũragĩciĩtia na ngoro koguo ndũcirutĩte acoke Western Union amere ciakwa ciuma ici that's it ndeka mathabu makwa ndona ciakwa ciuma ici icio ingĩ nĩ nyuo ngĩathi hathara no udecide no amacokeria na actually itari cithitwo na gũkũ rĩ kũrĩa nĩ mahotaga gũkanja itũmĩtwo na Western Union kũrĩa no makanja any transaction tondũ ĩkorwo gũkũ ũngĩtũmana marĩtwa merĩ nĩ thia bengi yakwa ĩkanjĩra mere mongerere gatatũ na rĩkongererwo na ngatũmĩrwo kodi ĩngĩ rĩ akĩrigwo tiga ũguo ona ũgĩthiaga kũruta kũndũ kũrĩa ũkĩrwo rĩtwa ndanatũmĩrwo na MoneyGram kana Western akorwo nĩ ahĩtania rĩtwa ũkamũhũrĩra thimũ magacokia makandĩka rĩtwa so they can do it as long as tidute tua mũndũ ũrĩa nĩ aruta pastor tua pastor uma na ihenya mwana itũ ndũnagwĩra coka ho pastor rĩ nĩ abatiĩ kũmwĩra pastor taithi yuma haha nĩ kũrĩa matũma nyingĩ na gwĩtĩkio ũtũme screenshot haha ũratwĩrĩra nĩgetha ũmũtũmĩre tondũ no wega rĩrĩ aria ngoro yaku angĩkorwo nĩ cingĩra nĩ ciarutwo rĩ ti ũru kwĩra pastor kana kanitha-inĩ kũndũ kũrĩa ngurutaga ici no nĩ ciingĩrĩire tarĩ kĩ wow he mũndũ wa maka mũno nginya nĩ aciconvert arigwo mũndũ ũmwe atĩ Elizabeth wajira ile convert ngo mũndũ mũkiri bana beli anyway John Mugai ũrĩa arori arauga John Mugai na ndũgathake nĩ kũharuo na kũhana oro ũguo atref na for example nafanya biashara ya chapo nikanunua unga ya 300 nikapata profit ya 1000 niko suppose kutoa taidia 100 ama kwanza nitoe 300 zangu nibaki na 700 nitoe taida hapo John Mugai handũ tareka atĩ tareka kũgũrĩte mũtu wa ngano 300 ndendia chapo ciakwa ciothe cioka kĩ 1000 profit yakwa nĩ kĩ hau aiko ndaiguithĩka kenduga ndaiguithĩka ndĩrenda kũruta 10% titanie tondũ nĩnjigugethaga nginya biũnde tuge ndĩrenda kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndingĩruta na ngiri tondũ ngiri tio profit yakwa profit yakwa nĩ 70 so nguruta kuma gwĩ 70 ti gwĩ ngiri yes koguo nĩ kwĩ net not a gross haha baruthi rĩ ũmenye nĩ tondũ twarĩ ngĩthiĩ ũgũre rĩrĩ tua no agũra katoe tu baruthi nawe na sefu na sefu tu agũra sefu ĩno ngiri kĩbaũ wendia 30 profit yaku nĩ kĩ 10 nĩ 10 nĩ ũrataithwo 10 yes na handũ hau nĩ haritũhagĩra andũ aingĩ by the way na nĩ njũa no rĩo kĩũria kĩu nginya mũndũ anakũria ũngĩthiĩ woe rũni rĩ yes nĩ ũbataire gũtaithirwo niĩ kana waiga biacara profit nĩ ũgataithi omena tũtaithaga income no still nĩ harĩ grace okay kũripendaga na mũndũ kwa mũndũ ũkuoya rũni rũrũ arute gĩcunjĩ gĩa atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũngĩthiĩ kũruta fast fruit kana kũrutĩra wĩra waku ngona uge atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩ ndaũ dedicate so it depends na mũndũ hau by the kũrĩ andũ tuge atĩrĩrĩ nĩ kũringana na monagia andũ rĩ kũrĩ andũ moyaga rũni akamba kũruta gacunjĩ akoiga we kende kũrutĩra gacunjĩ tondũ economy ũrĩa ũngiuga atĩ no waya taithi kana ndoya rũni ndĩiguithĩka ti kũrũ nĩ mbaca ndĩiguithĩka niĩ nĩ ndoya gĩcunjĩ ndakĩnena kĩgongona-inĩ kũiguithĩka ti kwĩrwo tondũ na fast fruit rĩ ũtarutaga ĩni
Let's go to na kenya reko guo. Ati did that I sent more tithe than I should have. The bank said I contact the church to reverse. So I decided to carry forward the balance to the next tithe with the assumption that I had paid in advance. No me hau hena tofauti muno. Hena tofauti ya kugutuma nyingi na kesi yoyo ya ngoro ciake ciuma ho icingire cia kuongererwa. Aongererwo ni aria magutumaga. Wene watuma nyingi. Ni koguo tiwa watuma nyingi ni aria matuma nginya ciao. Koguo meia. Koguo maundu ma reke tumagwetaga ringi tutahuwe haru ndanaigua andu makibicana iri gutaithirwo ni ndio ngaki maundu mangi ni makuiguithika ni kuiguithika na ko fataranagia ningi ukorwo kurite kiroho andu aria makurite kiroho nio aingi ni maiguithikaga muno pio toto wagura ngari tau ni ndingigura ngari ndimihũthĩrĩte ambĩte gwĩta either bishop kana mũndũ ndĩrona oke ndathimĩre ngari niki ti ati ndingĩmĩtwara no nĩ rĩguithĩka atĩrĩrĩ aca ndota nyũmba ũkora nyũmba no waka nyũmba na nyũmba ĩno ũtanaingĩra rĩ ũgeta mũndũ wake ta rĩu mandĩ na nyũmba kana ngathi kũrĩa ndikĩtie na ũkũrwai na ngana gũkũ kũ andũ wĩteithie na kũu njĩra wĩteithie rĩu andũ acio makĩte nyũmba ciao marenda ithi karathimwo mũndũ ũcio rĩ no ugeta ndathi kurathima nyumba ĩno rĩ nyumba ĩno tondũ ũrĩa Ngai eka ndagũcokeria ngatho Mwathani kũndeithia kũrĩkia nyumba ĩno oe kĩndũ fulani uge ndandĩkĩte nyumba ĩno kĩ na ngĩra gwĩka ũguo rĩ hatirĩ watho mohete nĩ ũrĩa kũrĩte kĩroho na revelation tondũ ũngĩthoma kiugo no ke understand ũgĩa na revelation tondũ giving to get it out of revelation wakura ndung'ang'anaga no takurite ni urigagwo irarutwo ciake koguo nĩ nginyagia ũkũre nĩgetha understand na nĩkĩo mũndũ angĩtũra negenaga akũra nĩ agatiga kũnegena tondũ he maũndũ maingĩ mũno ũkorwo na ũgĩ wa no ta ihiko kĩrĩa gĩa kũnegenagia mĩaka ya mbere wakũra kĩhiko-inĩ na wagĩa na knowledge he maũndũ ũtathinda ũkĩnegena nĩmo nĩmo mereha ningĩ ũkorwo kwanja ũramenya mũndũ oria mũrekanani nake kamenya mũndũ mũikarani na no wahika woe mũthuri ndangĩruga no waikara rĩ kona waruga ndũraga gũtuĩka mũthuri tacokeragia hau ũkĩhika rĩ wĩthikĩtie mũthuri nĩ mũthuri ndarugaga no waikara kĩhiko-inĩ rĩ kona kũruga gũtiragirio ũtuĩke mũthuri kana gũtiratũma ũtige gũtuĩka mũthuri nĩ ũrahunjia baruthi kuwate no rugo muthenya umwe ri gutina utuika utareke no hey desire to surprise my wife ndimwe ndi kuruga chapo ndio kuoga video baada tigata uguo twenda kuoga video kwanja tukiruga tena kwa video kwanja tukiruga nie ndirakanda na kiage kate sometimes igakanda na ndikagaranagia to muthenya ucio kanjira kwanja no kuoga video Ito rĩrĩ ona gũkinya tena tikuga ndwe mũthuri ati athuri makinya ithatũ actually kĩhunjio rĩa hunjagira rĩ kesi ya Jezebel na Ahabu rĩ Ahabu akinyĩte mbere mũtumia rĩ shughuli no okire baadaye akorire mũthuri akomete amũkorire ona no amũkagĩria mũtumia na acereirwo ko family ore wakinyaga cero nĩ kĩrĩa nĩ mũtumia ti mũthuri so kũrugĩra ningĩ no wega rĩrĩ wendo no wega wendo ũgathia nginya stages ingĩ kĩndũ gĩtagwo spices maũndũ ma mũigua ngĩrora ndiamaragia ndiametĩkĩtie no nĩ ũkinya handũ ũkona atĩrĩrĩ koguo wameka no tiga ũtuĩka mũthuri koguo wameka ona no wa spice kĩhiko gĩaku biũ gĩkeno gĩũkaga kĩa mwanya ĩto ndũratuĩka strict mũno atĩ we nĩwe authority atĩ no nginya ũtinde kũu ũkĩnegena gũkũma kũruga ngima mũthenya ũmwe ũrĩ mũthuri fathomo gwaku rĩ wĩ mũthuri na nĩ mwendete na mũndũ waku rĩu no ũkorwo nĩ wĩkũruga ngima wega na mũtumia ndoĩ ruga muonie teithaniei nĩ aruge mboga na ingĩate harĩa
ono ngegitire ino in the process kai kumenya ari uru mimi yake kigea mwana na ndehota kuruga na mutwaira menya matiga wira oguo ni atiga wira no tuku o gwetera nginya gukia mutumia tuwa mutumia ni wira we ndukore tu ndwambite kuingira wira mutumia riumaga wira ageka ati na wiko undu uyu ndureka nduruge ona nginya muri mana hiuheria atumia ao yes maria ciri kamuhiuheria wega biu ini akogani na bese kwandika muiritu mundu ninge muno cekero nyumuri ri na kiuria muthuri uyu no werugaga mukawa kai goko atu tacokera ringi hau mukawa kikendwa tararuga no gwake akija ni muthuri ati ndekuruga Everett. Ndona twira wega ngoshe ni family. Ngoshe ni family turambiriria. Tiga rutoguo ndo yegate ndo rare habiru Ego be kirango Reverend will forget he's making chapos answer to minister in the kitchen. Waleki umeni Fruit when you okito gocera mucie na niyo ni nyumba ndikode pastor sure ni nyumba ndi ngithaka na ciana ngikithia hau ringi ciana homework ni mwana ngiona ta meciria sina kindu na akenda attention yothe kata mukikambetire mukamangana ciana uguo karitaka na mwana uyu age mwana uyu ungi ugathaka na twana tandu ku no wega trist kwamenya iki eu no wega koguo mundu matukamenya meho ni kindu gwetuge tugagigirie kiroho kiinge nyumba eu ningi ni guthukia haya we ndio thigida orani ndono rende hurire haha gwicia umwe producer ni ambuire gwicia nyambo itu ndiaruta wira no ni gugithondeko ninge tomenyere ko tuhutagia ruo in season and out of season ni kora ke na mbura muno anyway kama ke esi hidio kini wakora ijega riu ri wow he mundu ugatiriri ati uri ona haha ona topic yo yandikitwo haria ri te Kalio Thursday ndona don't dilute manhood gwiciria ni igwa riu ni gatwakinya hata twingira riko muno agagwatwa tiga tuika arume ati ko dilute ke manhood riu ti hau turakari horo wa kuruga riu acio riu ni aria principled I'm a man in this house I don't cook I'm served na niho ukoretwo gwita nduratarĩria wega biũ atĩ tau mĩkawa ĩrĩa mĩnene rĩ arũme nĩo maruga mũno I have atĩrĩrĩ elder wa kũrĩa PCA kangemi etagwo Elder Francis yes niĩ nĩ ndĩmũkorete mũkawa wĩtagwo ndiga wĩtagwo Mayfair wĩ harĩa Parklands kũu agacabu wega mũno na nĩ bishikari mũno chef nĩguo nĩ elder wa kanitha yes riu ni akuga gwake ndangĩruga atĩ tondũ nĩ elder kana tondũ nĩ mũthuri no kũrĩa rĩ irio angĩkũrugĩra mũkawa-inĩ na ndũ ndara abuse manhood kũu by the ndara abuse manhood tiga ũguo aruga gacabu atumia thĩinĩ wa Bibilia rĩ Barothi rĩ thĩinĩ wa Tũmwo 6 rĩ ndamenya Philip na Stephen arĩa macokie kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũno nĩo matwaraga irio kwanja nĩo tige kũhũra atumia matwaragĩra atumia ndigo irio handũ maikathe mareherwo nĩ atumia rĩ nĩo matwaragĩra na nĩo mena maguta marĩa ma igũrũ nĩguo maheanaga irio na he handũ ngũgũtwara he handũ ndĩrathire mukaha munene muno ya Westlands ndiatwaritwo wa Nyambura bitagwo Ibis tacokera he mukaha munene muno ndiatwaritwo wa Nyambura na haha ndera kunyita atiriri uramutwarite kana aragutwarite arandwarite mawe he ungera ndwarite haha village makuyitagwo trademark my wife no araigua no ule thina wakwa urari haha ni twakinya ndirakinyire ndi thimu-ini madam uri urari kuwa sabagari kumbe ari mucirika waku
Aya. Guciara iheria wira akiamba kura kidogo. Ndagwo Helen ya kwa Ibis. Helen. Yes. Yes. Riu ri riria nyoni rarwa no twi nake ri ndana yuha gwiciria ucio twa Nyambura. Hakiri ya mudino wa Nyambura uyu. Riu ni ngirikia thimu ndakwa andu magitereta hiya no wa Nyambura. Kai ina story. We. Ni ngikarathiri. Koguo akigeitheke muno kuri Ibis Hotel. Wow. Mama tuthigagiriria muno. That's good. Na kundu guothe ndathie no nginya andu magwete show ino. Wow. Handu hothe ndaingira uthiaga kumenyeka. Riu koguo thengio kuri acio maturumagirira handu hothe na ne muthomete muno tondu gutiagaga topic ngugweterwo. Igua muno kwenjaria muthomithagie kina. Yo mundu hari ukiria sport. Wow. Mutongoria muthuiri aria wega no reuga ati my wife loves me double when I help her at home. Wow. Why? When you ndari against maundu macio. Tukiambiriria tabarira ici oria twekagira nyumba. Pio kwaja. I was against. No muthi uyu. Tika ithe tikio ndugu acokera haha hatira twatwo na Nyambura out. Na ni andu arangite we. Nu ngoda andu manyito wega muno. Tu aramutwarite. No Nyambura aragutwarite. Kwaja arondoria kurite ndaingira. Arandu amukawite go trade maku iguku village market. Kogu ona atumia no matware athuri ao out. Of course, that is it. Ni atiga gutuika mutumia. Tono wagwo ni gutwara. Hata ni mutumia. Kwaja ni surprise kwaja tigo guo wa challenge muthuri. Ukandora hindi wengi. Tuna ne dretha mukawa mwega uria mutwara. Urari challenge muno. Wow. Nduina thia village market ndindaingia trade mark. Ndaingerie ndona ta ndirura haya. We. Africans marari atari. Wanyambura Ngai arokurathima. Ngai arokurathima. Mu surprise rigi. Ati Ibrahimu agithondeka nyama nake Sara Shafashi. No ucio. Hai. Ona nze huja. Yani nze huja basi ndumandiko. Na mandiko masema yana ulitoi. No meru kwa jaru hau andu akiria moka mekwe ni gucina cina nyama na gucina nyama ni athuri macinaga. I think the best chefs are men. Yes, I agree. Na men atumia. Yeah. Koguo they are expecting ginya mucie. They are the best chefs. That's it. Ona ke mundu mene urigeta gukora kanjira nie ni ndirogera mutumia tandu nie ni thomire maundu maya. Na ruga ni tuwikate nie ndugaga maita maingi nigetha menye. Na dikana na Nyambura ngige ku interview ni oi. No ndoni ni egutake advantage. Ni ngima yakwa ni heaga. Muno. Hindi rugite. Meruga kaingi. Keguire ruga hindi ndonete ni kuramenyerwo muno. Waruga. Na ngimere yaku ndiracama teno. Ngiona haha. Ati ni kwa kumenya ta yaku. Ngiona ni uri rugete ni ndigetha turi area yakwa. But all the same atumia ni makenaga. Yes. Marugeirwo. Ito nio mamenyete ukorwo riko. Uguo ni makenaga. Angiona undu ucio ni wega ati. Producer gadada standaga language yakwa. Ria gwetire ici. Ni angimenyire ti thuku aki. Ni njeragia opposite. Tuthiginire tucaire ni tukomunicate Aturi Mr. Maidega ni ndakaragari. Agenda tigire kurakara. Riu ni ndikina gathambaya. Bade ndaro agora na kwa hauga rigwa tiriri. Uri hura na kiwe. Ndikiri ndikira haha. Anyway, muthiri. Muthiri baudu. In meeting ati ukakuga riu. Sasa able to make declarations za kuingia June. Otoreza June by the way. Otoreza June. Owe gana. Muthiri kwega. Umuthi. No ne kyo gwiciria turabatara show igiri. Niguo ndona. No kani show ihoi. Eho. Niki. Show iho mathaa meho.
Turu show ino yituma ni ndiamenya guguthia atia. Tondu maundu metu kuhunjia ni maingi. Te imagine ucio nyandika hema mo ngororaga umuthe maria producer nyandikire na guku kona mari. Ile twarikirie minungo. Katurikitie minungo. Kegirika. Ndi mingi. No at least ni twahutahutirie. Tutirikirie no twahuta itokinyire ha. Ni twahutahutirie. Baile ndo ni mithemba minungo. Twoni mithemba minungo. No ya mekiro tu hemo tu twambire kwaria before tukijete. Last. Anyway, Farothi, how is dating site? Gradis McCormick. By the way, tuina kapu. Iraimire haha. Yamenyanire haha Nyabu Flow. Yes. Mamenyanire haha na mundu wake haha. Tabari ici. Na riu ici me UK. Ona ninge kina andu mamenyanire kiria. Na ne gabio. Ego gwari. Muhinguria maitho. Ona kwenda mamenyanagira nginya haha uguo. Haha uguo. Na ni wega by the way haha wona mundu itundo uguo thina hatire mbica. Ona hindu ndukige twaririe muno nginya Kamau ndie kana Kamau nginya keani namba we. Kamau ukurikira Kamau ona Kamau na demand pure. Peter Kamau. Na nginya umuno na ndike kamathiri out. Ngozi mati kana kwenda show. Diga Peter Kamau ne Peter Kamau ri. Ikana hede magithiro kinyoka kahwa komenyana. Umuthi takire guku. Na tuli kama ka ni uru gutwara ukahua wi muhonoku. Ati gutwara kahua wi muhonoku. Tuli kama ka ni uru gutwara ukahua wi muhonoku. Ruri wa gutwara ukahua wi muhonoku ri. Wa guthi kahua wi muhonoku ri. Ukagirwo ku, ukamenyerwo ku. Ugetariria ri. Urenda ru ati oke gwaku ati etongorio ni roho ringaringe murango nyuma gwaku ati ni ndatomone roho ngohikie karu bataga kuhuhwo ri wike weteririo ke nyumba nitakurushia mmoja lakini Reverend amuombe kwanza nitamenya ndugu nitakujikiria Gradis Gradis we uiguo Nyamu icio nĩ ira bara. Peter ate uma kuo ekuo. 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 Ngwĩci nĩ gũchati marachati mũno. Ngwĩci Peter nĩ marachati. Akariganĩrwo nĩ kwaria gũkũ. Atharanirwo ihenya. Tamaka arũme arĩa me gũkũ guoko igũrũ. Na ingĩ nĩ kũrĩa mataragia makoma ingĩ. Nĩ mari on fact ndona mo Joyce Paul very few men here Farothi. Ta nĩ moe guoko igũrũ arũme arĩa me gũkũ. Tawathi ko wikiri ari. Ame andikete nginya marĩtwa matumia gũkũ. No me makirĩte gũkũ. Matie ndamenyekane. Ũkorwo tabitha mathengeri. Brother. Agora we mũndũrũme na nĩ atirĩra oya guoko igũrũ gũkũ. Kana tũgotwaragira rũcinduke na rũcinduke nĩ mũthuri. Tabitha jitete sasa. Kaina nĩ magũtire. Magano Peter wiki Jeremy ni mekuo Jeremy Saroni mekuo Jeremy na Peter no arume guku ko mekuo mekuo Peter kama una Jeremy no mekuo guku guthiri angi tutige wone guthiri arume mekuo silent follow tabada ekondo aragia ari omothi ona William by the way oya guoko igura ko mundurume tugeithie uguo aikondero ari nayo mukiria utugeithie uguo Hosea Kamau aya ini ndo ragi Hosea ginya ko andoko na okiona ru ginya kiria ogana okora ginya manaftari aiko by the way wikiria na ndoro eka ati tuki ati tubadikira ngoro ati ni atano ni ndo ndirona ana so far ndirona ana Farothi ungimera aria matahikanĩtie tumenye kana hena mwĩhoko. Okay, kitobe tumenye aria mekua. Tucoke twambie kumathathaũra.
Stanley wa maitha eguku Stanley wa maitha ni kirei hihi ndona so far tuina na to kuga eto Stanley wa maitha ndiko kuraga ainge kinya rona hau mandikito mareto makere ari ni athuri by the way o akire Stanley wa maitha haya Hogu ari so far tuina tano tero zidugeria tetera hey ne example ko heanaga ndikuga ate ni kiria ona maina kire kuo ku maina Maina do hiyo maina ona mutongoria muthuri tuko oya guoko ona mutongoria maina meguku koguo sofa tu ina mugwanja 7 ona ko yandikite to ya ndado nawe no we guoko iguru guo ida ndona mekuo anjo ni ingi guku ati na life nyingi gathuri matiaragia muno niki tuma mai kwaria dimenya ke tuma mai kwaria no ngwiciria thuri ri athuri no tia ciugo nyingi ngwiciria makiraga by the way makona point hiyo ni kurira guku gatagati ona ladies ni ingi to ohota kubandirwo ubandirwo ni ruta 10 haha he anyway finally tuona ni mugwanja aria meho arume mugwanja aria meha ni symbolic marogamirire acio ngi matararia no me mugwanja na by perfection Sindina gatagate ka mugwanja ari tutiramenya aria single ni gana ona no makoro hano Ngahi Peter Kamau ina kwena na ringi na maina ndo hiyo athumia rigania nao ni ingi guku utaki ucoke unjire atiriri gugwikwo atia du aya ri ndire yakuri uri ongerehete bara muno uri wanjiria kodi ya mwakira ndimwethera muthuri ndurukira ona aratuma murata we na kera ngora inbox yato ahi we uritu for this way mo ndio kaha ri ndikona ithare ngore mahoya nani stop so ngidio kaha ni ona ndirenda tukona mathaa ithare mwe kana mathaa meri ita iringi ndari mwe non stop yes mahoya non stop tad athuri aingi mairafu taro githina ku irafu akire wingi ku ona thaa ici matange kiaria makiri irafu ni ogeta na utakor wadada kire nini ku athuri ni ingi muno irafu ni ingi muno na ndona kiria ikirona guku mathire kuo ni ani muno me guku ona kanitha-ini no guo ona kanitha-ini ui na niki ugia gathire koraga atumia ni ingi ni kiria ngwiciria ngoma ni horana na athuri muno tondu menya maikara handu ona nginya muthuri ingera kanitha na hinya kuma Omo mutumia no thome no athame kanitha mugwanja muthuri amutigire kanitha uria wa mbere agithiruka kana nari amukore kuria amutigire we ingire skariko ati ikue next Thursday unige no amera kaundu kage rundu agithokire unige ri ni tugubatara show imwe tugokaga haha toko na ithaa rimwe nani stop ria kuhoera tu mafata kurugama na andu aya tandu andu ni merutagira baruthi no ega kurugama nginya nao that's true age matuthigagia nginya mawaira-ini tugetie nginya ma customer ithaa ria kurikiriria uguo 7 out of 248 kai we na nigetha nginya tumetie moke guku mona guku Jakidan kan turiona kiria actually ndaikire tutigane cia kiria tukuhoya tumenya kama makomberia ka kurikia no wega ndukwika ati tugubatara riri tugubatara ke by the ndetike tugubatara show ingi bothi ndo tugubatara show ingi tandu uma ndo tomacio ri tungirariria show ingi ndagwira we taru ejina ruga kurega tondu kana kingi matari kiria mekuo imuranga ginya andu me handu matarakenda kuhikania by the way ginya andu niki matenda kuhikania niki kwenda guritu arufu aringi ukora matire kuria taru no ukora ginya kuyo no tha ici me ginya kuria gwa kiria gwa gutha kiria that is it no betting
me betting ini angime irabu-ini angime puru-ini oye baithe mahoya ta macio turi ka tukohora nginya ndira marenda andu ngai ageka tukona mahoya macio no nginya tumeke mahoya macio yeah wow ati hari urenda mundu atwana twiri na ni 4th floor ere mundu aragia kiuria ta kiu ukeiturura na kiuria ukeiturura kiuria-ini na hendo maretia Zoom link tika producer ne kona akoro e kou producer akoro kou we producer ne kiria muno no dikane igiraga no no John Mugai na ke guku aya Mugai ni oka guku wow oiga mbona munaniona aya kahi no ebori yote kabi guku we pota no ndo na twana twiri tu hau niho acokere mbona munaniona aya haya nä gå kä rio Zoom link oro rä u nä tondå wa maå ndå maingä macio twaria haha må thenya wa må thä å ngä ingä ra Zoom link macio kå nyotokera kå wow rä u nä kå rä ha birwä kana nä kwambä rä ria nä kwambä ria kana nä kå hoya rä u kwanja kå rä kia ndona kå ringana na producer atä nä tå hä tå kä tie ndagä 24 producer handå atwonagä u atä nä akä rire ndagä ka rendi gå kå nä ciumire mburu ona tå thikwambä tie kå ringana na hau arä omenya harä a twambä rä irie å guo rä wekä rire ithaa angana kä na nuthu no twambirie araundi ä hakuhä na bote koguo korwo nä kä cå tå reka tå tigä tie ndagä 15 by the way ati na mlisema kuolewa ukiwa bibi na umeokoka ni uru nyanyitha kuolewa ukiwa bibi kana kwenda kuwa pili maybe I don't know haya ndio kwenda hau ringi no kwenda kumaanisha wa pili yeah anyway keto tukirie ngai nigetha tuhoe haha tu ha Thursday tu ha Thursday Thursday runa ndu kana Thursday to kana to bekino kana ingi by the way uandira menya ati uria kumita atia riu producer ino kumita atia ati ino kumita atia ino ni editor gucaria kugeria gucareria ati ha ni utara grace haha no nginya kona grace ya gucaria uria kumiandika ru ati ureretwo iria prime kiria twaria muno kiu nikio batie kwandika nikio kiario mwathani ni tora gutea ni tandu we ni we munene we ni we hinya witu we ni wotugi witu we ni we magenia maitu andu muthamaki ni umoi na maritwa mao kwina andu muthamaki mena andu marwarite kuna muthamaki ruga mundu ruga ati ni arario ni mutwe muno ndaingata thina ucio wa mutwe thiini wa ritwa Jesu Kristo si socio mwathani ni ndandikire thina ucio ndukumugia mwathani ona ruga mwana wake tene agwire ona iba mutwe wake ndandikire thiini wa Jesu Kristo wibo ucio ni wathira twatangatha na mundu wothe na mwana urwarite twario honio kuri mwana ucio aria matathiaga manjie guthie aria muthamaki mena stroke aria mena epilepsy thire mwathani aria mena autism ni twameingata aria manyititwo mato mao maitho mao ona kana meciria mware ni tuhorithie ciana aria muthamaki nginya maenda ciana cio ithoma makiri tuhorithie nginya beciri marabatara aria maenda maigire colleges aria maenda maigi muthamaki maigire nginya universities ni twatangatha guoko gwaku we muthamaki tugwetaga gutwigua we tugwetaga gatuthikiriria reke hinya waku wonekane no hotu waku wonekane maroho mothe manageria kumonta ciana ici matiko monta ciana ici rigi aya ni makiria ya utoria mwathani ni umatoraneirie ni umahotaneire ni wikite maundu manene ni wikite maundu magenia we no wege keno gitu we no wethayo witu we no hotu witu mwathani ndarathimithia maira mao ndetia customer kuma mena yothe
ndameteria ma customers law, ndameteria ma customers mwathani, ndameteria nginya salary increment ndi tondu ogocwaritwo rekuo no amahotanira aya no amaririkana ari muthamaki matena maira mahema wira ari marabatara kuhika ni twameteria nginya ndo kumahikia matikwohwo ringi matuikara level ringi no matoro to the next level to muthamaki no wagirire ni twagutia ntogo nenehia to no tohete kahinda gaka nigetha twarerie ngoro nyingi nigetha marathime mahotanire no meke maundu mega ari marabatara miakori torathimithia muthamaki miako iyo twatagatha ni kurika ari muthamaki marona tego ko magatagate ndego ko magatagati ari marabatara connections ari marabatara visa ari marabatara green card ni twacio horithia twatangatha roirigo rwaku ni twakiria mucukani twamureheru ngura maguru maitu twamureheru ngura maguru maitu twamureheru ngura maguru maitu mwathani uthamakite no wahingira no wakinyaniria thiini wa Jesu Kristo twahoya ona twitikia amen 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 It's a multi-purpose topic. The mixed topics in action. Haya, na bare veredi ya screen ni yaku. Ni ndo wawe uraruta offering na buy house screen ni 0726 511 792. Ni ndo offering na buy house screen ni yaku 0726 511 792. Wow. Nakande habiru. By the habiru. Roto omudo twaberia na thutha. Na kwa beria na kule kwa na by the ndugathi tondu hena mundu maingi muno me haha. Hena ka case gukure hera haha nigo kuhuteria cia kuria mai mahiu. Oh, okay. Irio haha timeline ni. Oh, okay. Na go tuma kuria kwa Express Terrazzo Center. Na ndimucokerie ngatho nyingi muno makiria ni tondu uria ndamwira haha ni muthia mugeka. Wow. Na ndamutuma kuria kwa Express Terrazzo ni muthiaga na nikio maranjira mena site kundu guretwo Embu, mena site Meru, mena site Utawara, mena site Limuru, mena site Muthiga, witeithie Kibo, almost every corner. Wow. Koguo thank you kuri mundu wothe uraka turarika ni we wothe uraka kana ni mucii waku uraka kana ni apartment kana ni shukuru kana ni kanitha Express Terrazzo Center mahewira wa gugwikirira Terrazzo acio ni mohigiriire marakwenderia material magakudelivera magacoka magwikira installation nocio niguo wira uria moi muno makiria kugo marakurutire wira muthaka muno utangitigithia nirukiria ngigutuma kuo ndingiconoka ni tondu mararuta wira muthaka muno makiria wona mundu agiaka apartment kana kindu giothe muririkanie a kinya ha gwikira Terrazzo ahure 0798 333 000 0798 333 akinya ha gwikira Terrazzo ndakae gwikirwo ni mundu ungi Terrazzo tondu tutingienda akambiriria kwirira kabato ungi amwikirire ithiete kahunyuka kana kambie gwatukanga kana gekirwo uru afatara gwikirwo Terrazzo kana akinya hau aria na andu megwitwo Express Terrazzo Center makoragwo hari Eastern Bypass ugithia hau hetoke thibitari wa RFH ni ukuona signboard ciao hau mbere ciandikitwo Express Terrazzo Center kana mahurie 0798 333 ni gugutuma kundu gugwitwo matu thiini wa mugunda wi highway ni wi barabara-ini na mugunda uyu wi barabara-ini no wa kambuni ya Villamax Properties Limited. Mugunda ucio ni guthira urathira uraina broti 25 utigaritie broti less than 20 na mugunda ucio ukomeire highway. In fact dire ndendie mugunda ukomeire highway kure mwena wa matu kuguo niguo mugunda wa mbere uhutitie kana ukomeire highway na ungikigwa kindu gikomeire highway ni kuo kindu kiu ni prime broti mwendio shiringi 400 deposit ya shiringi 50 icio inge within 4 months ukorwo rikitie kuriha gwenda uke inbox gwikirie mafu gwikirie bisha cia mugunda wi highway-ini na udumwa gukenia ni atika komeire wega highway ya Thika Garissa kugo kuma Thika gutire handu urathuka urathie straight ginya mugunda tondu wi highway-ini uredio 400 deposit of 50,000 icio inge within 4 months doke inbox yakwa gwikirie mafu orori woe kanyamu gakomeire highway wikage mathafukane petrol station yo kuiga kana ni kanitha kana ni mukawa kana kile kingi giothe ukwenda 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba iria ukuhuthira we nawe ureciria gucera Kenya
ni wega muno makiria na karibu guku bururi-ini na wona wakinya Kenya uramukirwo ni andu maretwo Cool Palace B&Bs acio niwe marakuhe hari ugukoma ihinda riu ugukorwo guku Kenya mena fully furnished houses ciena lift na cie thiini wa apartment kwina lift kwina wifi na ne muci otocio waku gutiga kuo roima gutire kindu gutari guku na riku gwa ko ni ugufatara Cool Palace B&Bs mako host woka Kenya na wabere makuhe lift free kana free airport transfer kuma airport guthie kuri ugukoma ukuhura na beno ya 0748 999 000 0748 999 000 mahurire namba icio wena wera agura mugunda kogo ni rahio title deed na document iria ingi ciothe uri nacio document icio nigetha ikorwo i safe ati itingihia itingiurirwo itingireo ni indo ta mbea kana indo iria ingi indo icio itingiywo iratuika safe wona wagura safe box na ithwe safe box yo ina cafigire na rina password koguo ni ukuhota wiki indo ciaku ciothe hau na igakorwo i handu hega rikoguo ni gugutuma ugure safe box yo ndikaurirwo ndikaingiria mai ndikahia ndikahingurwo ni mundu oro uguo to wina password koguo ni ukuhoka uheo instructions ciayo na kuri na sizes tofauti ni cia kilo tofauti na nituikaga delivery ona bei no tofauti hura na beno nigetha urie safe 0798 008 008 0798 008 008 tani ndo mara cirigia safe ni cia kuiga mbeca no riu ri tukiria raisi atiriri kamwiri ukinyete kuiga mbeca ri ito ni gatha bari kamwiri ukinyete hau ri iga document ta title deed ugethire itia ciaritu title deed yathi yage carton ni ra kuria thi na matharu mari macuma riu no wathi wakora mbea yo ile title igithie na kuria thiini yes ukambagia kuga ino ni bara ino ni attack ya kuga dikao ni mugunda giki ni kirho kiuru please kwe muigire onge wa indo ona mbea ngioya utarabatara kukwari ho wa kiroho ucio niwe muige kindu wega tono wathi okaiga kindu birth certificate bathi agetha gwata mathame yes nginya gwatuika ngaduairu etha gwoi gwatuika akanito otoirwo bathi riu maundu macio mothe ri ndikwenda tungane namo hura na mbea 0798 008 nigetha undu ucio korwo ri mwega hena video ngunete producer ndika producer video winayo I'm not sure kana winayo aya ni ngumifataire muno nikio ngume transfer ciria either dina hena instructions correctly kana dinorio to ni ngumifataire nikio ngumikira kana ihenya uguo iri ngoria ngio by the way ngorio na ndari woneki wekira na kire uguo that is it he madam ukomete thibitari neno ni kesi jenda wingirire he kesi iria nyona ni ciaku okay tondu mwiritu ucio ri athomagira NIPS college akiaga fithi aga fithi ri akirwo ni mamu amone single mom akirwo ni mamu ri ko bidio ka tucarie mbeca wambe utige cukuru uke tucarie mbeca nigetha atige guthoma riu wambe utige guthoma koguo ri haha tiga guthoma ithira yuka gucaria wira agithi guta wira Naivas na kuria kungi gacaga inde watho agia murata mundu ka aruta abite kwandikwo boutique koguo he murata oka akagura nguo na akambia gucera makihana ta megutuma ndugu murata ucio ni aceraga ona akarara kuo no muthenya umwe agithie nathi akiheo mabuyu ni nyamu ingi ciendegio ici ri ci cukari hana rendi no aria mabuyu macio ambirie kuigua lifeless takua na akambia kuona iundu na maundu it reached to a point ne arona andu akuo athi hari andikitwo arona tono andikitwo mwana wa thamaki supermarket to necio kile cenje wira ucio kingira wira ungi akona thamaki icio itire thakame akonaga andu akuo agarite kuhinga maitho akona andu akuo ni andaririe maundu ndamaka akinya mucie bara irera ni cisova nginya gatwaro borithi after kure thibitari gwa thimo indo ciothe akerwe sawa after kure nyamu iria agathie thibitari agathimo indo ciothe akiuga tuike sawa akainukio agatuika violent agatwarwo borithi mamu wake era borithi makia imundu uyu tuone kana ni gwitigira no nikimara makia na matira me mararwa naki borithi kamwira aca muoyo tware mathare
Thibitari arohetwo na mikanda. Ito ndo thibitari yakiuga ni depression. Yes. Na waro na nida thikiria kesi oti depression. Tondu maundu maria rauga arona ri ti maundu ma kawaida. Kuma ri nyamu iriku. Niguo giciragio ka nyamu icio hici ko ciari na dawa no thibitari mathima wituika hatiri dawa kana drugs ihutanetie nacio. Koguo ni ndeciria ni ta kuinishitwa inishitagwo. Koguo solution ndirari thibitari. Ni sawa ni arakomire thibitari na gukiri na biru no solution ndirari thibitari. Na ndirara mamu wao ni muhoi muno na in the process maundu macio mamwe mama munionetio. No riu ri haria mamu wao arokire ndimuteithiririe ko offset biru ira thibitari ri ndamwira we ona ni ngai wa guteithia issue nene yo ta TB tau biru ona tinene ngiri 147 na nijo ndio nimegututeithiririe kuri ha biru ni nyuma kuno network yaga thibitari so I had to record a video ndoima nayo ndamwira we bahati ire we nayo ona ti ko offset biru ino nigetha mwire tu ateithike tondu maundu macio arona ri wa mathikiriria ri ni maundu mahana ma mundu utuikite initiated kuma aria mabuyu maria na tondu maundu macio no aramarihire nginya thibitari ni atuika violent muno akahana ta ikuhinga maitho akera mamu wao ndirona akwagia maundu mangi ngarigwo ni kiarario oro wakio nginya runo araria riu ndugutariria gutaragiria thaici ndararia no riu tutingiacuma te ndangimaria tondu ndekitwo deliverance ni tondu kuria ararigitagwo they are known tondu ungithi thibitari hano umegutwe muguruki kana depression in fact analysis yake ri ya report ya ndagitari ri yandikitwo ni depression agana kindu kianga psychotic agadu no riu wathikiriria mwiritu ri weke roho-ini ri ndurabatara kumurigita mwiritu ucio arabatara gukorwo agikwo deliverance na mwiritu ucio we mwenyewe ni ara in fact ndimwirire akorwo kwi mundu gatwika delivered ni ihenya niwe tondu ni angihoire auma ndimwethera muhunjia mweke deliverance ona kenera ugo ndamwira riu we gutwika delivered ni ihenya tondu wanjiri uti kindu kiata mundu wirinde gwikwo deliverance riu kai ni uhoro muritu muno na ni gwenda kuheana namba ya mamu wao nigetha kiria ngai witu egukuhotithia witikire turute ni mwiritu munini mwiritu wa miaka 23 athomagira NIBS areka ICT kuria NIBS no akiuma guthi guteithĩrĩria mamu wao gwetha mbeca cia kuriha cukuru koguo ni gwikira namba ya mamu wao haha no na ngikira namba ino na ni wega twire aciari mathaithe ciana ciao tondu mwiritu uyu no ndugu mambiriirio uguo tari itheru in the process arekora na gwikora kuwa gikinyo kwa muci ahanaga mundu tangiendire kuona very violent ya kuyahure muciari wake na ciugo iria ra muciari wake in fact ya video ya muciari wake sorry tuli hau na kuriga ni athieti kwathiaga tondu yagithia maundu make no akahenia muciari athie kwi mwire tu wetagwo kid riu no akena maundu maria arekoria thiini wamo ni gwikira namba ya mamu wao haha nigetha kiria ngai witu gukuhotithia no urute ena biru ya 147 ni njui andu igana na mangirutira haha mundu 10,000 kana 5,000 kaune kaundu tungihota but kiria ni ndina bata ni gukombora muoyo wake gukombora muoyo wake at least atuike delivered tondu mwitu ucio ni angirakuire ni horo murithu muno na mani mo maundu maria matendaga menda kuhikwo koguo ni no nyende umange thibitari na ihenya kungihotekeka by Saturday if possible na nigetha kwa deliverance tondu ucio ni arabatara deliverance na bahati njega ni ati mamu wao ni atwiruragira ni atwiruragira koguo ni njitikitie ati ni gutwika delivered tondu eri ndi gwikwo deliverance riu koguo ni wega andu mamenye ati maundu maya twaragia mekuo bekeria na ndikura he mwana kiongi hana gogo ndareheirwo araragia maundu ni arakorwo ni andu ni arerweke maundu andu makagwa ni muguruku fiu na ni makondaga ni muguruku no ngai ni aramuhorira ni aricokire skuru imagine riu koguo namba no wekirwo house screen ni the producer ni 0713 371 306 0713
371306 etagwo mamu wetagwo Lucy Karemi Njagi ni single mom na kau noko kana karie nako kwanja kiu nikio kitumire njigwe tha nyingi muno ucio no mwana wa mumoria nake tondu ithe ni amatigire itha wa mwiritu ni amatigire mutumia wage choose gwikara tu he Ngai agikara tu na kana kamwe riu ta imagine gaka nako garari hakuhi kumura iyo na no kwenako in fact mwana ucio atukite violent nginya thibitari mamu ajiria ara kuthi abi ndagitari tori bakte thibitari mwaga muno ndagitari ajira ha mamu wa gitando na gakomio guku for free aikarie mwana nigetha marare makihoya na ni andu metikitie mahoya muno in fact mwiritu ucio kinyetio hau ni mahoya otherwise koroti ahoi kungire kuru makiria koguo niyo namba ya mami mutumia ucio kana mamu wake ritu kugetagwo Vicky mamu wetagwo Lucy Karemi Njagi ungihota maikirie kanyamu oime ndimurehe kwi reverend ku deliverance ni njigwe ngoro yakwa ni yagena nayo kiria kiramakia muno na tibiru ta oime okay ku deliverance ngucie no Embu I think no Embu no Embu ko ginya thaisi ari thibitari iginya thaisi ndamutigo thibitari tondu network ni thire yaga nyuma nyingire live network yaga dabido jume na video nigetha njuke nayo nigetha ikirwo haha at least tuoneka ni kuma thibitari bill yake ni ngiri 147 ya gana magana matano ma thate na ndina reports icio ciothe ndoka nacio ndagithari marauga ni depression na anga psychotic or something no riu wathikiriria ri hau hatire murimu na ni wega njiri andu riu makariro ria kugucerera arata aku reke kuria gukorwo kwi amba wicirie before late yes tondu we oimire kuria oimire kiugo kuria na undu ucio wari atire immediately after kuria ni kuri covenant no yo mwira ahurire mamu wa mwira gaka mwira aca ni ukuigwa wega ni ukuima ugo rucini koguo ni amenyaga uria reka ni karugano we ndikuguo ni nginyagio ime thibitari nigetha oke ekwo deliverance koguo ikorwo biu wi hau tondu ndoigwo tondu wina mwana wa muiretu na wina mwana wa mwanake gutiri utangikora gutiri utangikora ndikuguo na be ndagwikirira hau kiria Ngai witu gukuhotithia tuma hau wahota 1,000 wahota 500 3,000 5,000 10,000 20 kiria Ngai witu gukuhotithia na mutumia ucio ngoro yake ithi muno koguo no umuhurire warie nake ni gukorwo kau noko kana hake tuka mumwe na no igwa ti mutumia wihotete tondu erite muiretu ambe atige cukuru amambe moke methe mbeca cia kuria na kuriha nyumba macoke methe cia kuriha cukuru riu koguo no uria ngoma nake akoragwo ebangite guthogothania muturire wa mundu muiretu ucio thaici ni aremenya na sawa bati akoretwo agu no kwa murekererie no ru makiaga mbeca tondu ani na thiku ithano thibitari ni abahanie taroka wega no ni menda kumu discharge no ru matiari mutumia ajirigira rihite nyumba koguo ri ararigwo atiriri riu ona ukienda kwa deliverance ri nyumba ndarihite bill ni we kuona riu koguo wateithia mutumia ni nguigwa na ni ngoro yakwa yage na thayo ndina murigo munene wa family yo na koguo no njigue ngoro yakwa yage na ndini njui ndina maundu maingi muno tutu ina kesi yo ya mai mahiu but no njigua ndina gikeno muno kungituika mutumia ucio ni ahota guteithiririo no ngene muno niguo namba yake niyo 0713 371 306 na nijue mwiritu ucio ni gutuika delivered wono ima koguo kibarua kia mbere ni kwamba kumuruta thibitari abio ime wono ima macio mangine njue magutuika possible weko we mutumia wi hau kana we muthuri kana we itha wa kana nyina wa ni njue ni uiruo rwa mwana koguo undu ria Ngai witu gukuhotithia please ikaguo kwatukira namba yo ndaheana hau 0713 371 306 na njue Ngai witu ni agukurathima ugikaguo ndekiririe na he video gwenda wirorere muno iroka thaa 2 cia tuku hwaini wa umuthi ndirari kuria mai mahiu na ndio kana producer hino wahutia hanini kuria turari mutugatire ke nguire nona uhonokio uhonokio ne personal salvation it is very personal na kiria mundu eigeire
nikio agathie nakio tondu he muhunjia ndai nake haha ni umwe wa aria mararuzire andu ana na scenario ya uria araruzire andu acio akianari onake angiarwa itari tiga Ngai amwarahurire thuru wa aramu ya ngari ona uria Ngai akwarahuraga hoe ngari ikarira aramu na ni utuku thaa kenda ukoima ugathii ukamihoria ugacoka toro ikarira ringi utoe irakwira gwi kindu giukite ukire hoe uhonokio wene akihotire gwithara no ru family yo engi yothe githie yari family ya andu atandatu kana kamwe karahonoka ka grade 1 ona after gukuo ni mitio na mahiga na mai karahonoka na mutumia wake arahonoka acio angiana marakua mamu wao ciana ciake igiri na mwanaka wa wira ni rugano rwina ruo muno tondu as we speak muhunjia arakoma roji in fact wongeratuonire hau nja tukiingira kuingira roji nginya ni waconoka ndio rege muhunjia uingira guku ndeire andu makiona ingi ukiingia muga wa thiku na roji ngio ni roji ena biashara cia kuo cia kawaida no rwira bidio ikare kutone kwa heto ni mwena roji ngicio ikare fona tu ndai na kwa gwikara muhunjia cote kindu atarari nakio in fact arakinyete handu ha ku adapt ciana kamwe gaka na karia karakwire no ara adaptate arakinyete handu riu ati Ngai ni amurathimite riu wira wake no guteithia indo ciake irathire ciothe ungirora haria ndero wirorere mbica haria screen-ini oine rwa kuria uronire TV-ini mai mahiu andu aria makuirwo ni mai gitanda gitu kirari haha kiraikarite uguo o hindi ndahaica uriri uguo ngithi kwihumbira ri ngigua thauti ngigua tari ngari iraruruma na tondu jirani ni irari na ngari na ni irari na nginya matingari ngicira niwe wathii utuku in my mind ngiciria atiriri no ko thina ucio wi kunene ni ngukorwo ndarurumia ngari njoe family yakwa njike atia ndimithani rĩrĩa ndakinyira harĩa ngĩti rĩtho ngĩti rarĩ harĩa rĩ kũhingũra ngĩti rĩ maĩ maya mahiga-inĩ ma kũndũ kũrarĩ mĩciĩ gũkũ tondũ haha hararĩ majirani bandũ kũrarĩ majirani no rĩu kũhana ũguo nĩ mahiga matheri mĩtĩ ĩno nĩ yathĩtwo mĩtĩ ĩno yarĩ mĩthĩe mahiga ma mothe makarehwo mĩciĩ yothe ĩkaninwo no ũhoro ũcio ũkarigana na maĩ mau makarĩkia kũhĩtũka tũrona nuthu no nuthu ĩna thĩ nĩ thike na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ ona kana he mũndũ wokire haha gĩthikwo rĩ nĩona tangĩthikĩka ndangĩthikũrĩkĩka tondũ rĩrĩ ona matinga mangĩũka haha matingĩhota kũrĩa nyenye nĩ inene makĩria sign ya thitima ta ici ikĩgwĩte gũkũ na maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte wona mĩtĩ ĩno ĩrekĩkangĩte nĩ kuuga gĩkuũ no kĩo kĩranunga kũndũ gũkũ rugano rwina kĩeha ũngĩthi kũndũ kũu ndigana ona tũragita indo icio irarĩ cia mũndũ ũmwe tũragita tũrona na ngari hena ngari hena karagita hena ngari hana tarĩ lori hena ngari ĩngĩ pick up ucio ara indo ciake iratwarirwo ũguo ciothe na mĩciĩ na andũ ndirĩ ndona maũndũ ta macio no he rugano rwa mwanya muno onokorwo ru ni rukuranio he rukarani rucio ura mutumia wa muthurio don't forget muthurio we ni ahotire kura na ne kege utuma njuge uhonokio na muthurire ni personal kile mundu kahota kuhonokio ngiri muhunjio nendete mutumia wake athi gucuthiriria getine uri onire ri ndacokire na thutha mutumia tondu amumete thutha akiuga ati reke njoke ngete ciana muthuri ecuthiriria kiona haha tiota ucoka na thutha agethi aya ngi mutumia oima na ciana ri akiona ni makinyire uthie kundu ingethie riu nio mena mwana uria mai makamwika ni ruo ruta diui na hau ni ndirona ati hindi yo ona mahoya matingi guteithia ma ni mai uri hoya tha cigana kiria we nakio nikio rathi nakio koguo ndironire uhoro ucio wa mai mahiu ndimaguo ni kwiruta naguo ati no hafanirio na ndo maikare mehari to no gukwe ni time uguo korokiro ne mai macio that is it in fact ria kiugire agangaini ndete ndungata ciake tondu riri we okirio ahoe Ngai amuhonokie na ni mahoya Ngai amuhonokia
Riu mutumia wake ni agikuirwo ni mai na ciana icio ingi makigaragario magithi makihatirwo handu fakti mutumia akindirirwo tiri-ini ku kiongo na moko nicio irari iguru hau no warugirwo kare na kare kana makiri ku ka grade 1 gathire na mai hakuhi gaitirwo rwe gathira kakirumia muti uguo gakuri garumitie muti uguo ka grade 1 mwiritu mwe wake orahonokire makomete gitanda-ini kimwe na kairitu kau kangi karakuire na mwana ucio but for now araruzire andu acio akiana including mami wao aramwakire o hau ararithagia ng'ombe cia grade ona ndungihota kuona nginya kĩimba kĩa ng'ombe gũtiri ona mabati tutinamona ona nyũmba icio ciothe ikuĩtwo tutinona mabati in fact kuroneka tarĩ takorarĩ kware in fact kuhana kware nĩ ndĩreciria kwĩna andũ aingĩ makuamĩte na thĩ na matingiumbũri tũkĩhiga kĩu ona tikaragita no kĩhũrirwo na baruti nĩ ũhoro wa kumakania na andũ metigĩre Ngai ndaramerire he rwĩmbo rwa mũtarugaga atĩ maĩ marĩa moragaga no mo mahonokanagia macio rĩu nĩmo mainagĩrwo maĩ maya tondũ kũrĩa andũ marahonokire mũthuri mwene tũtinga tũu wona hau na ngari icio ciothe tondũ nĩ ciake rĩ mũtumia wake nĩ arakuire na indo icio ciothe irathũkangio no we arahonokire atumia arata mũtumia ũcio wa mũhutungati ũrĩa ũrahonokire othe maneiba ake othe nĩ makuire no aratigarire atumia arata ake irio nĩ kĩũndũ kĩratũmirie andũ aingĩ magĩe na nĩ kĩũndũ kĩinathĩtio ũtangĩenda gwĩciria ũhoro wakĩo kĩũndũ kĩahanĩkire within 10 minutes gĩgĩkuo ũrĩa kĩendaga na gĩgĩtigio ũrĩa kĩendaga nĩ ũhoro mũritũ na koguo na ndĩreciria mũtungatĩri ũcio no ngũmũcenjia arĩ kũu mũthenya wa Wednesday Tuesday na ndĩreciria no ngũcoka kuona rĩngĩ wona story ici cia air twambe tũmũrute roji tuna ugira nginya harĩa mutumia wake arakoma na mutumia wake ndarahona tondu maconoritwo guku guothe gutire handu ataina kirema ndararutirwo muthanga in fact nĩ ndĩreciria nĩ arabatara gwĩkwo assessment njega tondu muthanga ũcio warĩ mũingĩ nda ũraikagio mũbaibũ koima kana na kacuma gategethage tondu muthanga ũthiĩ handũ ũkenyitĩrĩra ũkahana ta watura kĩhiga nda nĩ agereire maũndũ maritũ mũno but surprisingly mutumia ũcio akuo nĩguo aratwĩrire na ndienda kuota down show yo karani rũcio rĩ akuo rĩ athire athiĩte koguo harĩa acokire kwĩmenyera agĩcoka mwĩrĩ-inĩ wake rĩ maũndũ marĩa onete nĩ maũndũ magakũmakia tondũ we akuo nĩ maĩ rĩ athire akiuma thĩ ĩno koguo harĩa acokagĩra maũndũ marĩa onete marĩ maritũ rĩu nĩ rũgano ingĩenda andũ othe marũthikĩrĩrie nĩ rũgoka rũcio nĩ rũgoka rũcio na rĩu he rũngĩ rũroka rwa mbere ũmũthĩ na rĩu rũngĩ rũke rũcio nĩ kwenda andũ mathikĩrĩrie maũndũ ma nĩgetha andũ mamenye atĩ nĩ wega gũikara wĩharĩirie in fact ndĩrerutire ikaraga wĩharĩirie tondũ ndũĩ mũthenya waku nĩkĩ gĩgoka maĩ macio ngĩrwo harĩa moimĩte tondũ moimĩte makagũtha karĩma mokire na force makigotha karĩma nĩkĩo na mahiga macio mothe moimĩrĩte in fact mahiga macio ngwĩciria producer na monania wega ũngĩona kĩhiga kĩu rĩ desi mũndũ video ĩrĩa kuonanio ĩna tondũ mahiga macio in fact no ũrigwo ihiga ta rĩrehetwo hau nĩkĩ ona ũngĩtwo rĩtũire hau ona kũrĩ munya hau no wĩra ona ndũngĩhota kũrĩoya noguo nĩguo mũgũnda wothe ũhana ndora kũndũ kũrahandĩtwo irio kũramerete kũndũ kũrarĩ gũthaka na nyũmba mũtungatĩri ũyũ arahandĩte mababaĩ 200 na apple no ũngĩrwo nĩ harahandĩtwo na ndũngĩona ona ndũrĩ in fact ũndũ ũrĩa ũratũmakirie nĩ atĩ nguo yake ya kũhunjia kanjũ ĩrĩa mwĩkagĩra no yo ĩronekire itarĩ hutia nĩ kĩndũ o harĩa mĩikĩtie ndarĩkĩtie wĩra roha Ngai reke nguire nĩ mũritũ ndiĩ kiugo nguongerera ũrekeria hau rĩu koguo parting shot mũndũ aikare aiguĩte na eharĩirie ndinyonete andũ aingĩ manyandĩkĩire message nyingĩ kumana na rũgano rũu aranire mũthenya wa Tuesday na nĩ kwenda wĩrore rũgano rũu bado rwaranire mũthenya wa Tuesday rwa mũtungatĩri ũcio nĩ wega gũikara wĩharĩirie tondũ mũthenya waku wa kũhobanĩrio nĩ ũrĩkũ
tukuringiria hau ndikahe kiugo kuongerera kumana na undu ucio bare ofarati ni nguo to wauga ndore kungiuka rucio no koe muyoro to cio no ndoi kana karumbeta no kahugo rucio no meto matuko makurigiriria so ikarawe hari ona kiruta biashara ciaku ona gibanga maundu maku ndugate ngai reke ngai agutongorie na wikare na ngai na mano ari kuhotanagira ngai amurathime muno uri andu afata. Wow. So thank you so much. Negumera munyo ria tu gucoka ku na twacoka riu tugathie live. Ngetha riu tuhote kwariria maundu macio na tumenye uria mutungatiri ucio tukumuteithia ni tondu ndienda kuona ndungata cia ngai ikigerera mathina aranjirie nginya grace ya kuhoya ni rora waririkana kuri ori wiroji na no ndikano nyumba icio cia ruji cia ciakitwo bani na riu nginya ciana ciake maragera nacio ku icio iragitigarire na riu no kwanja amakite tondu we ni ahota kura koguo we da experience ile mai ni kuonire riu aya ma experience umenye ni ora ikara na riu ni amakaga akagiguka magithio the eto nona mai maria mathie riu hau ni hoya ngai o ria ri kuhonokeria no riu ndu wangenia ni ati ni rire ngai ni thengio ni tondu above all na after kuruzi indo icio ciothe na andu ake no amutigari muoyo aranjira ni wega kuonaga undu positive out of kiundu kiu kihana negative kineneri onaga kaundu kamwe positive tu no korwo kau ni ko ngai arenda aigua uri okuga in fact ndira murorie ndirona hana Ayubu wehereria andu na indo andu akwaje guteta no waiga munguria ri muoyo na wa mucokeria ngatho kuri andu ingi magitiga nginya na ngai ngai wetikirie maundu ma niki ona tari muthuri ucio mwene tu indo tu turagita tu na indo tondu digweci gikwe kindu atarari karagita lori pick up personal everything machine yothe iria cia mirao cia mirao iria ya kurima nduthi meithikiri gutiri kindu utarari gwake ciothe iratuirwo turatathi na above mutumia wake ona keraku muthuri ucio ni njugoro yake na nderu utawira ndika ni Kijabe hospital muthuri ucio ni onake ni ngubatara gucemania nake ni arabatara kuumererio muno ndirarorire ndirona kuri andu me kundu kuma arabatara kuumererio muno to no makwe ngoro in fact heka nyumba ndika heka nyumba wona hau gakinyetwo kau gatia guiye no gakinyetwo ni mai kugu o imagine level ya mai tondu mutugatiri njira oimire akiona matu mothe mahana mai kiundu giukite gigiakagia mwaki in fact andu aria maratariria kiria monire ri na kiria ithu tureo ni indo igire tofauti tondu maroiga monire tari matu maroka magiakagia mwaki adu mwetigire ngai wawo gwira wo ngai ni mwaki we wow ni horo muritu in fact acio marahonokire mari gwitirirwo ruwe acio ake mako no ngirwa ruwe ruwe marangira itirirwo matinge kuonekana na ndukahitithani hari na ruwi ruria mai macio maguo ni kugera magichoose kwegayania handu hamathie ruwi-ini makigayania moke manine aya turugora twikona koro magerie ruwi-ini ru wiki damage ira rangi kindu ngi matingikonekana by the way tondu kau karima-ini urona hukite ruwi no mokire makigaya na hau hena cukuru ndiahutirio he muci wi hau magerete ndwahutirio hari rwongo no gukumokire impact ira ikuo ni njurupi tona ndungimenya ka handu hari nyumba haria he muci hahanditwo kihigo ta ngeciria ni horo muritu na wa kumakania no ngai witu no mwihokeku tukurikiria hau ngai witu marathime muno makiria na amwike wega mutikariganwo ni mutumia ucio retwo Lucy Karimi Njagi namba yake ni 0713 371 306 gatuhote kuruta mwiri tucio wake we thibitari nigetha ndimutwarege ku deliverance nigetha nducio korwo ukirekerera. God bless you so much, mugena mahinda mega na mbarikiwe sana. Bye bye. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered.
For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110, Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi TV ona mũthikĩrĩria Reverend Maina wa UTC. Ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ ndinoka maũndũ maingĩ, ndoka gũkwĩhoya na gũkũmenyithia atĩ nĩ tũrĩ na mahoya, nĩ tũragwĩtĩra mahoya manene mũno na to mabũrũri nĩ kinya mabũrũri marĩa tũgũkorwo namo mweri ũyũ wetano mweri 31. Mahoya maya na gĩtũmi kĩamo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ, mangĩ ndanaheana ndũmĩrĩri mĩaka mĩingĩ na Ngai akaheana ihinda rĩa tũmũhoe. Koguo nĩguo tũrakũnyita ũgeni na nĩ tũgũkorwo na thikũ cia kwĩhinga, thikũ-inĩ cia mũico kuma mweri 28 na 29 kinya tũrĩkie mweri 31. Ngakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ ũgetĩkĩra kwĩhinga nĩgetha tũhoe tũkaire Ngai igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ ona mabũrũri. Gũtirĩ mũndũ tonete mathĩna marĩa marĩ kuo. Mathĩna marĩ kuo matingĩninwo nĩ watho wa mũcinga kana katiba, no guoko kwa Ngai kwĩna hinya wa kũhonokia bũrũri witũ ũgwati-inĩ. Wĩ karibu mũno ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Amen.